wa Waithera. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. We mwega wega muno nie njitagwo Muswe kuma kwa Inoro ngwendaga kwaraniria na Dennis. no cio Dennis we mwena uriku? Kiruguya. We Kiruguya mwena uriku hasa? Prison kundu gwitagwo Kimande. Haku ni Kimande. Andu magwitaga atia? Manjitaga Mukiri. Riu Mukiri ni wahotana ciringi milioni 3. Ngai ni mwega. Urutaga wira uriku? Chief. Ukoragwo uri chief? We sifo wako? Kimande. We Mukiri ni we sifo wa Kimande? Assistant chief. We akiri we assistant chief wa mbere kuhotana milioni 3. Ngai ni mwega. Riu sifo Mukiri ri tageithia mundu umwe na kuu kana andu eri? Ningukeithia my wife Naivasha. Yes. Na masibu mothe makirinyaga ndimere magerie mbeca ni yama hata najua kwenu kuria kangima. Nimefanya kazi sana huko Ngirigasa. Wari Ngirigasa? Ndarutaga na Tropico. Warutaga na Tropico mwena wa kahua? Ni yego. Koguo andu marimera ni moi Mukiri. Majoi maina. Riu wauma kuu niguo watwikire cibu. Ni tugukibanga na uria tugucamania Ngai akurathime. Asante. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Kenerera mabura ma Easter mukawa-ini wa Elipa Hotel mwena wa Gatura Gatanga kaunti ya Murang'a. Mena conference room, accommodation, parking, catering services na kundu ungicero gikenagirira thako wa maria maturigiceirie. Hura 0757428817 kana ucere website yao elipahotel.co.ke. Launch JetX, fly the skies and enjoy instant wins on Shabiki.com. Sahi ni kuenjoy wins 2 in seconds. Hakuna mambo ya kungoja. Kila kitu ni instant. Ingia Shabiki.com, cheza JetX, cash out in good time na uomoke teke na JetX. What's even better ni kuna 5% refund on all stakes the wiki kila Wednesdays. So cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Uhoro wa Hiram. Mwega. Nani de mwega ndire na uru jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa Muirowe. Na nie ndakurokera wetagwo Hiramu. Hiramu cege we mwena uriku? Nyahururu. Na kuo ni kwa Inoro ni uguthiete kuria kware besha. Ni kio ndirage gwetha Hiramu itu. Ni tondu ndira ukumenyithia Hiram. Ati we rucini ruru wa umuthi wi Nyahururu town. Niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wow, that's good. No rathimo muno na bona Hiramu tukwaria tukwirira kuona mbia ici ciaku. Na waciona ucihuthe wega na iguteithie. No tinde wega. Thank you. Asante sana Hiram. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha maisha. Nijitikirie na telefoni BCLB license number 241. Inoro FM turi gwataniro na Galana Petrol Station. Niturakuria we muikari wa Nyahururu na matura maria marigiceirie. Muthenya wa Jumatatu ya tariki 14 niturahingura kinywiro kero kia maguta kia Galana. Muthenya ucio wa Jumatatu nitugakorwo na gift vouchers na maguta ma ciringi 50,000 kuri andu aria magakorwo mekinyitie maria mbere. To uguo tu niturina iheo ingi mwaki ni ukeyumirio cemane na tangathi Inoro FM Jeff Kuria Waboi wa Githongo no canjamũrwo ni DJ Mark George Msapiri. Gĩũke tukihingũra Galana Petrol Station kũrĩa Nyahururu taũni Jumatatu ĩno nĩtũcemanie tene. We kiburo
guko andu matiagia kamuno tarora nyumba teri eri haria iri eri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njeru ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndianjonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Kwero atia Iva witũ Ndire uru ndire na uru na niĩ njĩtagwo Jeff ndutaga wĩra kwa Inoro ini we wĩtagwo Iva Wangeci Wanyeki tanjira atirĩrĩ Iva Wanjikũ Wanyeki mutumia ũrĩa wĩtagwo Nyox rĩ nĩ ũmũiguaga kwa Inoro? Ndĩ mũiguaga na nĩ ũiguaga ũrĩa ndwaraga ni ujiguagira tha manene exactly ujiguagira tha no ngoiga mwana wa kamwana ni kwiyuma. Very nice riu ri ni tondu wa horo ucio ni turenda gukuhe ciringi 100 rimwe ni tundu gagugutetera indi ithe ti njega icio ni njega ni ndacokia ngatho. Wangeci witu wi mwena uriku wa Kenya? Ndi kundu gwitagwo Kinangofu mwena uriku? Itura ritagwo Jafine. Yes. Ithe ti njega icio? Ni njega nani na ni ndacokia ngatho ndauga Inoro riture. Ugeithania muno makuita nyina wao? Nyina Washiko ugitinde wega? Thengio na inyu mutinde wega na ugeithanie kuu kwanyu. Na murathimo ni Ngai. Thank you very much. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Mũrĩmi wa mbembe waru oro ũndũ na mboco ihinda nĩ ikinyu rĩu ũgitĩre mboco ciaku ona rĩrĩa ingĩ ciothe ũkoragwo ũkĩhanda na ndawa kuma kũrĩa kwa Green Life. We nawe mũrĩmi wa mbembe nĩ tũrĩ na ndawa cia kũrũa na ngũnga kaimana. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa cia kuma kwa Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi nĩguo kuongerera maciaro ma ũrĩmi waku no mũhaka ũhũrane na ũme, thrips, tũgunyũ na tũtambi tũrĩa tũngĩ tũgũmagĩra waru, nyanya, kabici, mboco, matunda na mĩmera ĩngĩ. Kambuni ya Green Life nĩ ĩkũreheire ndawa hũrani ya kũnina kaimana tũtambi na tũgunyũ. Ndawa ĩno ĩretwo Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ithimagwo na gĩthimi kĩa gramu 2.5 harĩ lita 20 cia maĩ. Oho mena bataraitha ya mĩmera yothe ĩretwo Lavender Total. Lavender Total ithimagwo na gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Billionaire 500 WP nĩtukanagio hamwe na Lavender Total bobo-inĩ ĩmwe. Ndawa ici nĩ ironekana Agrovet nĩyo gũkuhĩrĩirie. Green Life, your growth, our growth. We mwega? Wega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaranĩria na Dennis. No cio. Dennis we mwena ũrĩkũ? Kĩrũgũya. Wĩ Kĩrũgũya mwena ũrĩkũ hasa? Prison kundu gwitagwo Kimande. Haku nĩ Kimande. Andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mũkiri. Rĩu Mũkiri nĩ wahotana ciringi milioni 3. Ngai nĩ mwega. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Chief. Ukoragwo uri chief? We sifo wako? Kimande. We Mũkiri ni we sifo wa Kimande? Assistant chief. We akiri we assistant chief wa mbere kuhotana milioni 3. Ngai nĩ mwega. Riu sifo Mũkiri ri tageithia mũndũ ũmwe na kũu kana andũ erĩ. Nĩngũkĩithia my wife Naivasha. Yes. Na masifu mothe ma Kirinyaga. Ndimere magerie mbeca nĩ yama. Hata najua kwenu. Kũrĩa Kangema? Nimefanya kazi sana huko. Ngirigasa. Wari Ngirigasa? Ndarutaga na Tropical. Warutaga na Tropical mwena wa kahũa? Ni yego. Koguo andũ amarimĩra nĩ moĩ Mũkiri. Manjoi maina. Rĩu wauma kũu nĩguo watuĩkire sifo? Nĩ tũgũkĩbanga na ũrĩa tũgũcemania Ngai akũrathime. Asante. Oneho na tũgagĩcokia ngatho mũikari wa kũrĩa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie Hawaiuni. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM.
na wikuria mwena wa Nyahururu ni wega ngumenyithia ati no tuike muhotani ndagika oro yothe tondu ngithie haria woe thimu yaku uthie haria happy bill number wikire 522524 witio account number wikire kiugo Inoro wahota kuma kuo wi mundu ungihota gukorwa kihotana kindu tondu mbeca ni nyingi uko mucio watuginota na Inoro FM tadu hatigia ngiriga nacio haha ndungiaga ngiri 10 ungiona ungithie wega ndungiaga mabeca maingi weona rucini ukio ni ukona milioni 1.5 ndiage gutuma wira to ni urajigwa guothe kau ne njoe gutire handu mitambo ina gathina njoki roho gutware kuria gwa shabiki gwire muhuko waku orio ri uroiga atia wina mubango ri kuiba mambura mama Easter hihi guku ri ni urenda ukorwa handu ngikirugamirwo mwena-ini wigie mbeca ihinda ria gwetha mbeca na gubanga mambura ma Easter ni hari ungiona mbeca icio kuria kwa aviator@shabiki.com thaka aviator ubukia gatege gaku iguru makiria wionere uhotani munene thiri no kumenya riria ubatie kuigirira mbere ya gatege kobukite muthenya wa Jumatano shabiki.com ne cokagiria mundu gicunje gia 5 hari igana kia betiria ciothe otete ndugithake ro riu ta ndereba munene wa gatege wihotane na aviator muthako utimwagiriru hari mundu takinyetie miaka 18 yuthi no gukwire meciria gia na uigirire ne jetikirie ne BCLB license number ni 428 kure gwa Citizen Duka no tuthiaga tukiguraga indo cito kuo Easter tutire turaria koguo no tote kuinuka na gikabu giki kiega kia Easter gikiritwo hihi gikiritwo kiro igire cia kindu gigwitwo mutu muhinyu wa ngano na ni bagiti igire na ciringi 270 handu ha 290 henda kiro igire cia mucere wa premium basmati rice ukinegerwo na ciringi 559 handu ha 767 hena lita imwe ya maguta ma kuruga na 299 handu ha ciringi 350 na hena cukari kiro igire na ciringi 289 ugakiona toto yaku yeka hawiro ka 1447 kuga ni wahanokia ciringi 259 akiri uhuthu hihinya *487*5# shagura Easter package 2 riha o hau thimu-ini yaku ucoke uge kikabu giki giaku ri urakioya kwikimatire kwirie gukuhiriirie wone maundu ni magira na wa mathondeka wega muno tutanageithania na muikari wa kuria mwena wa Naikuru ndurekendekanie na andu a Nyahururu to twina haha kwa haha atikuga ndeto yothe ndirakwendegi gukinyira wi Kiambu kana Murang'a kana wi Nairobi kana wi kuria Kirinyaga kana wi kuria mwena wa Warubaga na kuria mwena wa Maunaroko gutire kundu tutarakuona nginya kuria mwena wa Eldoret koguo wothe uraigua ukaigua gicokia ngatho na remwe online ne turacokia ngatho nyingi muno ni undu wa guikara mwe hamwe na ithuĩ atiriri ndariria muikari wa Nyahururu nigetha ona uria we kuria Nyandarua na kuria guria Ndunduri aigue ndeto ici ona twambate uguo nginya kuria Oljabet ona kwahoteka rumuruti hau ithiti handu ha ndagika 30 ndoigue wewe kuria mwena wa Nyeri tondu kuria mwena wa Nyahururu muthenya wa Jumatatu kwina uhoro munene ini ate wambui wa Githongo kuga ndenda kumaanisha atiriri we muikari wa Nyahururu na matura maria marigiceirie ni tukureheire kinywiro kieru muno kina maguta matheru na magikiro kia iguru ma Galana Petrol Station Inoro FM kinyitana na Galana Petrol Stations ni turakuria we muikari wa Nyahururu na matura macio mothe ndagweta na mareita na gweta Jumatatu rucine tene turokanire haria kinywiro-ini kieru kia maguta kia Galana tukungwire kuhingurwo gwa kinywiro giki kia maguta kia 65 kia Galana Petrol Stations na ni kwambiriria thaa 3 cia rucini na twina ndeto njega we mutwarithia wa boda boda ni aje na twarithia othe a ngari ya gwikua personal kirori na matatu muriega akura mwena wa Nyahururu na aria mageraga ruti iyo wona wekira ciringi 500 we wa boda boda ni ukanegererio voucher ya ciringi 500 dereva wa ngari wekira maguta ma ciringi 2500 we na voucher ya ngiri ngima koguo ni ndiramenya wega muno maundu maku ni ugathio kiveregenyaga ukabe yumirio cemania na mundu gwetwo Jeff Kuria ona ni wambui wa Githongo ndeto tewe kihandika ndingikorwo njigitwo na thutha ani ugacanja na Mix Moto Fire ni DJ Mark George tuigane Jumatatu kinywiro-ini kieru kia maguta kia Galana Petrol Stations kuria mwena wa Nyahururu githe ndwakenjetikiria riu geithia andu a Naikuru no ngari hanene ile utire ngari thiaga kuo theire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Inoro shesheni hakuhe na muikari wa Naikuru akiingira no uratuma njuke na rurwa mundu gwitwo Akahaf ona ngone ndiramenya rukenagia mwarimu Nduro wa Njogue no korwe Nakuru hanite na Naikuru
moku emoiro motungu saisiene atenagare de meidi no adire kwa bundi sabia soka koni baya mode gitoria enere okana duri toria na vena do ni sabia soka koni baka bundi toria edabare ne ditwe na ora kajoka kwe maito kajoka kwe maito Siakia dongo de ire wa kwanja erore irone siana amerage ne bobau akoya kogorogo kure kokiriera ine agokana ribadi akiwaga ne arafiru ezamia sokakon maya mode ditorie nidiri okana duri torie na venado izamia sokakon wakabundi torie dabare ne ditwe no la kajoke kwe maito Adioka emoriu gokosia kwa simo igwe siagia gokengeta otaisisio na rwege Ebona gwa kwa mieu nando marite siole gokwegera keitude ameragia tagi ko esamia soka kwani maya mode dietorie nindere okana duri torie na venado esamia soka kwani baka bundi torie dabare ne ditwe no la kajoke kwe maito Muremi konieta wai wa maguta na uiro na narangi nyithiane Nende mondo tangirondo Nemoda makiotero e oyano Ningo ingo chaneta Kyoya kendo esomia soka kwani Maya mode dietorie Nindiri okana duri Torie na venado Kwe somia soka kwani Waka bundi etorie Dabare nenditue no leke joke kwe maito Kekenege tumungu Kitongore tiorona Siana dange esai No inyuire kwa maito Eke nyota nesai Kando aingire riko Demonaga gesego Ajitete Boria kioka esabia soka kwani Maya mode dietorie Nindiri okana Torie na venado Isomia soka kwani Baka bundi torie Dabare ne ditue no leke joke kwe maito Arani wa sheka Oyo poikamba togo sokio kwao Arayadena Akingora na duri Tokerunga seitora Ademana giakiwa Karagani agiodhi Enyingate tokeama Yadhuri niondo wake Polisi akwa ndutete Sietweka siorere de sabia soka kwani Maya mode dietorie Nindiri okana dhuri Torie na venado Isabia soka kwani Baka bundi etorie Dabare nenditue no leke joke kwe maito Anoito adena dhuri Nasiboni alemeto ego tirio keke yuri Adiolito akadeno Adojikare noyo Kabande idie gatego Ekanande idie muro ira Segana Tuare dojo esabia soka kwani Maya mode dietorie Nindiri okana dhuri Torie na venado Isabia soka kwani Baka bundi etorie Dabare nenditue no leke joke kwe maito
wendie toria ini nilioka na thuri toria nawe natho ithabarene nditu ino reke njoke kwi maitũ ithabarene nditu ino reke njoke kwi maitũ Rĩu nĩ Sofia kana nĩ andũ othe mũndũ wa Ngai mwarimũ Nduro wa Njagu nĩ njũĩ ũiguaga mwago mũno ũiguĩte Sofia nĩ ekĩrwo moja kwa moja aima kũrĩa kwa Wakahabu akinya taũni ndakare kwa hutia thĩ ona ndakare kwa thiĩ gĩa 10 bob ĩmwe kwa mwe angĩkorwo no nginya athiĩ no athire athoci akĩrĩkia ũguo aime haraka tena sana Be Jordani atena ndakare kwarora na thutha kaĩ nĩ mwarora Wandaro witũ kota maririkanagia na kĩoha nĩko kũrĩa Karĩina Mundi wa Mangala aya akinya hau abatie gũthiĩ akĩinaga rũrũ ĩno ruo uka Inda Nĩtũtarwo Grace Gabriels ambiwa tunarudisha kwao no ti Grace Majimi no toka kuma na thome aya Nona harĩa mugaga werĩ angĩkorwo Sofia aringithagĩrio ta ici ũguo rĩ nĩegũgũta
ate ndugame njike atia aya ndio sisi hawa Kirinyaga Sisters tunawarudishia Sofia wenyu sikuwa Rolling Tunes. Nari manotho ni waikamba mumaga kwanyu mugathie kwirugera ri urenda kuga mundu ekurutwo Kirinyaga acokio nginya kwa mundu gwitwa Kahabu Ngai andu marugire uguo wothe aya maiga matigwetwo Kilimambogo Brothers waitwa Les Kilimambogo Kilimambogo Brothers mwini wa mang'ana aya wawa aterere Mrs. Wanderi gwakirwo atia mamito gacika muno tuga inda lakini ukiva wakikinya kuria ngaleko cia Eastern ukaiga atia wawa Mrs. Wanderi ukangeithagiria muno tuiretu turia twito nawe turia twa gold giving life giving old age a life of dignity aterere Jackie Muhambo. The song is Les Kilimambogo Brothers mwini wa mang'ana wawa na aterere andu a Ngai ona haria njigua mukiuga Mombatha nikuo mundu aingiraga na ndaimaga na ihenya ri ai Eastern mundu wenda ngeigania kamwe no nginya ugeterera handu hangi nigetha ugetha kaingirane wawa ndureke tucarie ungi haha inda twakiregera Eastern anaitwa Michael Mbithi ama Weche kama nawe kaneza kuruka sitingonye kono todhi kama nawe kaneza kuruka sitingonye kono todhi mundini Jumamosi pinanzia keleleme onarake igoni aratabura muthene sato mundini Jumamosi pinanzia keleleme ejuri kama huwa Christopher Toragaku nuwe taisi ni wangunyagera wakajira kurerwa aterere totari hau ndaigua nyama choma no beat your name inviting ama unasikiaje Mutingetera Rosemone Kagema wanatwabika nisongana ku ugwete moko ingile tuo wamwana mutwe unolenesa yanirwe moyo ingilite nikitia moko ingilite wana lilandina kililembe mwano ingilite nikitia moko ingilite wana lilandina kililembe aterere Johnny Gashohe si wewe iko pale United Supermarket Shama salamia Mwirore na Site watunga uite takana kamubila watunga uite takana kaukenge
wakwatike nikilelembe wanoise munongo kwete aterere admin wakwatike nikilelembe wanoise munongo kwete ajoleria nitagalkana taisine inaga kwete jogotakana ina makwa makanina kuhara wa moya jogotakana ina makwa makanina Kagelia dinemyo moyo nitunga mumea nagazo kwaku nondolea mibango yakwa akia todi familia todi kabika bika wasokioneza ingilite nikitia moroko ingilite kawana lilandina kilileme mwana Mrs. Wandari ingilite nikitia moroko ingilite mudhuri ucio hakuhi na suite ndio tuende hapa hivi wawa aya bitindenza wakinye aya bitindenza wakinye yelza bitindenza wakinye yelza awetendenza wakinye nelza awetendenza wakinye nelza kimundenza wakinye nelza uleindenza wakinye nelza otoyo nenza wakinye nelza otoyo nenza wakinye nelza wakati nelza wakinye nelza nagaithirio dadite shega wapatia wamesema ile kitu dadi otoyo wawa no matondu na nyonaga horia ngita makeigua mwago taga koguo ni wadimayaga mundu wa matarama akiwa pande za Royal Tamani sheria Simba tu ona ndakirigwo ni kugeithia arata akwa no ngambenie kuria mwena wa nguri bo ngindirikania maritwa anga no ndirikane mundu gwitwo Ndomi na Mucioka mekuria mwena wakwa Jimmy bitingenza wakinye yenza bitingenza wakinye yenza wetenenza wakinye nenza kimundenza wakinye nenza nariko ni kumanyata ni kuhura tagaka ogua nigitumira ngeithi kumza ngeinduko akiwa kibande ya kibandini na muthuri ungi wa bata muno mana ndioe kuria aturagete guongongangi na ndukariganirwo ni Rembesha Baraka tu soka Kiambu Twara boimero ngoka kurasiye Diego itaragana wendae mukopa Rai majini mami wanywe mukelu Atumia itura rwe bonegesae Ogwanake mweno leo gino muratina Ninyuwa ni juho jo ine ya mwana
kone nyuonyo ine ya mwana Ewoiye nitugithie maendia nituthie tuone aciari aku maturathime gutwara mũrimĩro ngoka kũracerie tige gũikaraga nawe tae mũkoba atutucoke icanire ngĩmonde ĩkawaiga atĩa mũndũ wa Ngai kotangireke twambe tũhorere gũkũ gwitũ Ng'etha wa Nyambura ũrĩ o Malindi salamu Edeke ingĩkĩona thĩno gĩgĩgũkĩre mũtumia mwega mũno na mũkeni ũreroreretwo wega ũkagĩa mĩtugo nĩ manjũgũ manjega yumaga ikũrĩro kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku no niĩ tu njũĩ Ĩũiĩ nĩtũgĩthiĩ maendia nĩtũthiĩ tuone aciari aku matũrathime gũtwara mũrimĩro ngoka kũracerie tige gũikaraga nawe tae mũkoba Mũthuri wa maesi andorokore na ũraruta wĩra na matinga inda arĩa moigaga ndũkona mũndũ akũrike nĩmoke mekire wũira nĩ woima thoko ũkire gwakwa kamami ũndugagĩre ũgagĩra tũkuo ngacaina biũ ũkandwara werũ-inĩ ũrĩithia na ũngĩ Ĩũiĩ nĩtũgĩthiĩ maendia nĩtũthiĩ tuone aciari aku matũrathime gũtwara mũrimĩro ngoka kũracerie tige gũikaraga nawe tae mũkoba Aikiarĩa manyendaga nĩmeherere erorere mekũraihu regete nguo kahinda gatarĩ coho ũngĩtiarĩre wakũigua ũrune yake thoko nĩ nene reke ndĩtĩage nawe ndigagũtiga Ĩũiĩ nĩtũgĩthiĩ maendia nĩtũthiĩ tuone aciari aku matũrathime gũtwara mũrimĩro ngoka kũracerie tige gũikaraga nawe tae mũkoba aya iko Big Kim ndani yake na niĩ by the way ona rũrĩa ngũcaragia ti rũu no na rũu no rwagĩũka kĩũndũ ngũcaragĩrĩria kũigua atĩrĩ taimanji nĩ maendia atumia makinane merana mwana nĩnyuona thoni rũmenya mbo aya ndagĩkora tũrathiĩ na design ĩyo kĩng'aithĩ kĩo harĩa ũrĩ na tondũ nĩndagweta mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Tura kũrĩ ndingĩtiga arata akwa kũrĩa mwena wa Mũigai in kwa mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ magaithĩke mũno na wendo nĩ rĩathani Kabũrũ gaitũ kana tiguo tũroiga ũmũthĩ na ũgeithĩrie kama wake Vishoi mũno sana na management yothe wote ni marafiki zangu ĩno waigua ndari harĩa tũrĩgeraga ũguo nĩ ũndũ wa Isa Sabot kana ndigire hau nginya kiete thĩtai ona hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ Ng'etha Nyambura no ũrainĩra andũ kũrĩa mwena wa Naivasha Malin ngũigua ta wĩna gathandĩ ka rũĩ nĩgo ũkĩona gaka ndwacuririe mwana witũ kana tuge atĩa Ejiguaga orure rako kwareria Toke wagora ukabia kode
kemena mono na ke ona de musongi kemena mono ke uria tande mere ye mange Ona itana gikinya haria ha Steve Touch na aratakwa mundu gwiciragia ndendiganĩirwo atĩ tũtinahĩtũkana rĩrĩ Samuel Maina wa Mataiga na Patel Diva na Muheshwa Mĩrũ wa Mũrũngarũ ona Daniel Fundi wa Ndakainje na Monica Kerio wa Sunrise Nancy Nanzi na mundu gwĩtwo Karoka Mpesa na Sue wa Moro wa Njirũ Muina wa Boy Athaga na ndigano ni ndirahetũkana mwaniki wa Hana na Mwangi wa Gaicanjirũ na Kimu wa Ndae Marigiti na Mwale wa Gĩcoke Iona Meridoka Zirogo Helen Mama Ignatius Steve Touch mwana witũ ona ciamũkĩre na nĩ cia Gĩceceng'a Ore mware wale babu noro turaga ngoja nitafute etagwo Mathio River Stars By the way kanya kau kaimagathiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa mwena wa Mũrang'a kũrĩa kwa Mathio River Stars nigetha tũkorwo twaringithĩria andũ megwĩtwo Ikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Tuma tũthiĩ kũrĩa kwa Mathio River Stars mũtirĩ nginya nyĩmbo mwĩkĩra kũrĩa nenda-inĩ na inyuĩ twaima kwanyu twathiĩ thamarĩ twakora Njirũ na Karo mena ciũria bani
na niĩ nĩ Jocio Tinjiro Mũkombozi ũrorio ũcio akageithagio mũno arĩ kũrĩa mwena wa Mwea nĩ mũthuri wa bata na mwageithia Njiro wa Mũkombozi mũkageithia mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa Agitech. Tota wanja na mbũi wake hau makĩũrio kana nĩ mekwenda wanja nĩ ũkwenda mbũi atuĩke iombe mbũi nĩ ũkwenda wanja atuĩke ombe makiria kũria Inoro kana nĩ renda Njiro na Karo mendane tukĩrĩ na ũru ũrĩkũ na wendo nĩ rĩathani kana ndĩ kabũrũ gaitũ Gethua koine tamakando akwanyu mathio nĩ twamaga yuke tuina rũrũ ukanoine rũrũ rwa Thamare Boys ona ũngĩkenda kũigua mũndũ gwĩtwo Magua kĩoia gĩkamba kapita rũrũ tukatike na mwembwe wa Thamare aya ũcio nyaga wanyu mũtinatumĩra marika ma wathani nĩ marĩkũ nĩ twaigua nĩ mwĩtambũrũkia wega hambare na mũgerega nĩ tik nangeithĩria arata kwothe kũrĩa mwena wa Mbwe othe mambĩrĩirio nĩ Rĩgĩtarĩ Manjĩrĩ kana atĩa wawera nĩngoria Rĩgĩtarĩ Manjĩrĩ kana tondũ ndaigua ta magweta Monica hau rĩ kai Monica onake akoragwo ho abotige nona pati tu ndenge tutwara mathio uria turenda tutware mathio ya katuigwe kahana ni uguka wega inda Grace Gabriels aiga nĩ njĩra ya ũthoni katuona kana ni akuokorea kana wa mathio kana wa mwena ũrĩkũ etagwo Mzee Yangu tugenjokete ongĩoragĩrĩria nĩ nyonio njĩra nĩrĩko ya gũitĩrĩra gathega gwitũ gĩtuge mathioya nĩ marorania
tongoneteke kae kuria teume metumia thie kabete Ndikuwa guo waiga Nyomba igere nyomba nene nyomba marita titi gatwakite mwamuko Roroneronge amundu echariririe tondo ndemo maku nemo huru jokongo tironge tomwakinye tikumo menano ninge nengogeta Gwaria na kinyi na nyane na kayo amundu niecechere Nenjira ndatema ena rimeriteke Waroe wa maina ide wa mayoro ndagatigwo ngethio thoni Nietikwegana no ndekare ndiandu kwa orotumo rore ithuiro ndingeko maitakoine ngatheno yakwa tuonanire na imacha pondo kwainagwo gukihunjagio chiria watoririe gikuo ici nengemina ndoyo mururumuko neciakae ona kairetu neciugo ngai arokumio my Mary Dereba nene maina wa mbete winako Chekiria ngali na wedaga thagene vyoga tutwaro thoni Nenjira ndatema ena rimeriteke Waroe wa maina ide wa mayoro ndagatigwo ngethio thoni Tiga kwegia ukioria gathiganiko Aisha cia kwanyu Wakinya Nairobi konja namba neigana rimwe 19 aya Kuma gituge mathio yare moja kwa moja nginya kuria mwana wa Muthega Kabete aya Dereba nene maina wa mbete nako Shekiria ngali na wedaga thagene vyoga tutwaro thoni Nenjira ndatema ena rimeriteke Waroe wa maina ide wa mayoro ndagatigwo ngethio thoni Tiga kwegia ukioria gathiganiko Aisha cia kwanyu Wakinya Nairobi konja namba neigana rimwe 19 Inda wana mathio aya Tareke twambe tutigane na irungu tondu riu ndona uria gwititie rwimbo haria kugereire gacira keho Furaji ni thaa kenda Inoro miaraho Nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa irio na maĩ ministry-inĩ ya maĩ Fantas Kĩmotho augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra kwĩna maĩ ma kũigana icigo-inĩ ciothe cia bũrũri na njĩra ya kwenja ndobori hamwe na ndemu nyingĩ na kaunti ya Kajiado nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũgunĩka na njĩra nene na mũbango ũcio Kĩmotho akiuga makĩria ma arutwo 4,000 kaunti ĩyo nĩ mekũgunĩka na maĩ kumana na ndabori iria cikwenjwo mathukuru-inĩ matiganĩte oho augĩte marĩ na mũbango wa kwenja ndemu cia kũiga mũthithũ wa maĩ ma kũhũthagĩrwo nĩ arĩithia a mahiũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ng'aragu tugathondeka bohol ciganona cukuru-inĩ na bohol ici twacigira cukuru-inĩ nĩ twacoka twekĩra water kiosk cirateithia the community makahota ku access maĩ twĩkĩte bohol ta 5 of those bohol rĩ in total population ya cukuru icio rĩ nĩ kĩndũ ta 4,000 koguo ũyũ ũgũteithia ciana makĩria ya 4,000 makona clean water na through clean water
then ni ku reduce kinya uhoro wa diseases. Then he damu igikoretwo andu makiori uhoro wayo ihari Kiserian, damu yo under the State Department of Water, no ni turamibangira twikie desiltation niguo ihote gukorwo na uteithio thini wa Kajiado County. Kajiado West ni tukite several boreholes ona kuo, na bado he project mwenene itagwo Nguruman irrigation project. Project yo ni guteithia arimi muno na ni gucoka kinyeteithie areme ku na icoke teithie kinya andu areme na mifugo ya ng'ombe thini wa Kajiado West. Tuma hau twathi Kajiado Central tukite several water pans ona kuo, na cio water pans turathoroganya mwitagwo feedlot. Feedlot ni uteithiriria gwika irrigated fodder niguo riria gwatukorwo na kiangazi mifugo igakorwo twina irio cia mifugo excess igaseveria kwina kiangazi. Na athaki a muthako wa taekwondo kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ makũngũĩire mĩaka 70 kuma hĩndĩ ĩrĩa muthako ũcio wambĩrĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ irĩma-inĩ cia Ngong'u, na athaki acio mahandĩte mĩtĩ ĩyo irĩma-inĩ icio makiuga makinyũkĩtie ikinya rĩu na njĩra kana nĩ ũndũ wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie oro ũndũ ũmwe na kũhũrana na marũrũ ma ũcenjia wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Irima-inĩ cia Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kuo athaki aya muthako wa taekwondo mekinyĩtie marĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ arĩ njĩra ya ũkũngũĩri wa mĩaka 70 kuma rĩrĩa muthako ũyũ wambĩrĩirie. Ni celebration ya taekwondo ile siku ambayo ilizaliwa saizi imefikisha miaka 70. Kwa leo na uanga sisi tunafanya ku-celebrate kwa kupanda miti, tunaweza kutengeneza mambo ya climate change. Ndio maana tuko hapa kwa kupanda miti. Tumeweza kujumuika na Kajiado mzima wenye ambao wanafanya taekwondo na wazazi pia kukuja kutujoin pamoja. Oho matarĩirie moguni marĩa monete kũrĩ ciana ciao kuma ciambĩrĩria gũthaka muthako ũyũ. Kwa sababu watoto wengi wa shule yetu walikuwa na indiscipline, sasa wako a bit disciplined. Wengine walikuwa na health problems, tumeona wamekuwa a bit strong because of the exercises they do, and also wameweza kuinteract na watoto wenzao. Ũhũthĩri wa taranda kũrĩ ciana ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo mũno kuma mũtaratara wa mathomo wa CBC wajia kũnyitithio thing'a, na ũguo makoria thirikari kũhe ciana mweke wa kũihũthĩra na njĩra iria ibatie. Kwa serikali ningesema ni ukweli, kuna watoto wengi wako na talents na si taekwondo peke yake. Kuna other talents yenye tumeona kama drama, music, gymnastics venye nimeisema pia, and I'm really encouraging watu wa government watu support sana. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Ngetwo wa Cuka wa Kĩarie. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega nĩ wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũhoro wa Hiram? Na ni ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Na niĩ ndakũrokera. Wĩtagwo Hiram ũ? Hiram Cege. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nakuo gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ ũgũthiĩte kũrĩa kware mbeca? Nĩkĩo ndĩragĩgwetha Hiram witũ. Nĩ tondũ ndĩra gũkũmenyithia Hiram atĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ wĩ Nyahururu town nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Wow, that's good. Na ũrathimwo mũno. Na Bwana Hiram nĩ tũkwaria tũkwĩrĩra kuona mbia ici ciaku, na waciona ũcihũthĩre wega na igũteithie. No tinde wega. Thank you. Asante sana Hiram. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Jerry, githe ndigũtũmire supermarket ũkagũra indo. Ũgũtinda thimũ-inĩ rĩu. Bye mam, ngorire indo tene. Tatiga kũhe ng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimũ-inĩ ĩyo. Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Atĩ Carrefour app? Ũreka shopping thĩinĩ wa app, magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thĩka rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best.
Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni odhibu ya kuraga tugunyu tuothe. Watu wanne waliokuwa kwenye gari aina ya Probox kutoka eneo la Uote kuelekea Kalamba wameponea kifo beshimerete neshinagaria liothe. Murimi tinga 380C niguo fanga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold, ino ni sticker kana spreader kumenyeshia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Ya. Ukira kaoru. Jetagwo bwana Jefu. Ate Jefu. Bwana Jefu wa Inoro. Tabogeithio ni nyoka bino ko mutirigaine. Juthufu. Oi, nyoka bi. Oi wawa witu we mwena uriku. Niĩ ndĩ mwena wa Kaga na gũkũ Gĩthũngũri. Na tũrarĩ Gĩthũngũri koguo twahoya irathimo nĩ ciacoka kuo. Nĩtaguo ithuĩ twarigua tondũ nĩwona tũrakĩrĩ hau Ayubu Kĩnyua. Na rĩu nĩwakĩona rĩu ningĩ kĩrathimo nĩkĩa wagĩcoka kũu. Na nĩkĩo twaroka kwanyu. Rĩu tũkwamba kwa ũĩkĩra igana rĩ haha nigetha rĩgĩgũteithia gwĩka kaũndũ. Githĩ ti njega? Mũthenya wakwa no ũgakinya. Ni ũtũraga ũgeragia. Tũraga ngeragia kĩndũ ta mĩaka 20. Kuma hĩndĩ ya kanya. Ona rĩu kanya. Mĩaka 20 nĩ mĩingĩ mũno. Rĩu tũgwa tũkũnengera icio kwanja. Wĩbangabange nacio. Igana rĩmwe ka. We gĩtinde wega mũndũ wa Ngai. Waumĩra harĩa Nyambarĩ ũgeithania ha mũndũ wĩtagwo Biki. Nĩngũgeithania. Asante sana. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 428. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. We mwega. Wega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaranĩria na Dennis. No cio. Dennis we mwena ũrĩkũ? Kĩrũgũya. Wĩ Kĩrũgũya mwena ũrĩkũ hasa? Prison ye kũndũ gwĩtagwo Kĩmandĩ. Haku nĩ Kĩmandĩ. Andũ magwĩtaga atĩa? Manjĩtaga Mũkiri. Rĩu Mũkiri nĩ wahotana ciringi milioni 3. Ngai nĩ mwega. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Chief. Ukoragwo ri chief? We sifo wako? Kukimandi. We Mũkiri ni we sifo wa Kĩmandĩ? Assistant chief. We akĩrĩ we assistant chief wa mbere kũhotana milioni 3. Rangai nĩ mwega. Rĩu sifo Mũkiri rĩ, tageithia mũndũ ũmwe na kũu kana andũ erĩ. Nĩngũkũria my wife Naivasha. Yes. Na masifu mothe ma Kĩrĩnyaga. Ndĩmere magerie mbeca nĩ yama. Hata najua kwenu. Kũrĩa Kangĩma? Nimefanya kazi sana huko. Ngirigaca. Warĩ Ngirigaca? Ndarutaga na Tropical. Warutaga na Tropical mwena wa kahũa? Ni yego. Koguo andũ marimera nĩ moĩ Mũkiri. Manjũĩ maina. Rĩu wauma kũu nĩguo watuĩkire sifo? Nĩ tũgũkĩbanga na ũrĩa tũgũcemania Ngai akũrathime. Asante. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. Weli no nĩ ceceni ya ũtugi no tana.
tendo lima kwa magonda Tamatunda madhabibu mesama muno Kanairia tole agatokaona Na watinge ateka tondo nere adhani Waiwai kara endo gora gonduka Waiwai kara endo umagambia Waiwai kara endo nekeo Na watinge ateka tondo nere adhani Magua gaito Ogeithenie Immaculate Siki Connection See ya Ngenago tarelia rendia mbembi Oria oiorereire ngoro-inĩ yakwa Ona ngĩangĩethaka mwanya gatingĩoneka Gũtingĩhoteka tondũ nĩrĩ athani Woi koro endo ũragwo nduka Woi koro endo umagambia Woi koro endo nĩ kĩheo Na gũtingĩhoteka tondũ nĩrĩ athani Radio My wife Geithĩria Njaramba Ona mũthoni witũ My sister Mwenda yo witũ wĩna mĩaka karonda Ona ta nyeki nduru werũ-inĩ mbembi Ona riũa rĩa thũ citũ rĩakana mũno Tũtingĩhoteka tondũ nĩrĩ athani Woi koro endo ũragwo nduka Woi koro endo umagambia Woi koro endo nĩ kĩheo Na gũtingĩhoteka tondũ nĩrĩ athani Kemani Waturako Bigi Kim Geithĩria Jimmy Tomo Kũrĩa Riverside Kiambu Yemba Gũtigana ciugo ici rendia mbembi Tũringeri twawenda ũyũ witũ nawe Oya Ngai rĩu ĩtie hinya na igũrũ Tũtikanahoteke tondũ nĩrĩ athani Woi koro endo ũragwo nduka Woi koro endo umagambia Woi koro endo nĩ kĩheo Na gũtingĩhoteka tondũ nĩrĩ athani Maina baba Geithĩria Kĩmembia Upcoming star Omusongo toma wainaina wa mbindiko Mwanasega itona kĩoi wa mũrera Mamenyithia thũ citũ njamutingoku Gũtingĩhoteka tondũ nĩrĩ athani Woi koro endo ũragwo nduka Woi koro endo umagambia Woi koro endo nĩ kĩheo Gũtingĩhoteka tondũ nĩrĩ athani Aya kaboro hau oiga rĩu Wakioro witũ Ogeithĩria macambĩki makwa Manda ya sport Ndetia kũraihu ona nguga macambiki aitũ othe mageithĩkio na ndĩroka gũtambũra nginya arĩa mũkĩire kũrĩa gwa Facebook oro rĩu ĩrĩa Inooro FM no ndĩrago ndakwĩra atĩrĩrĩ wĩhotanĩre thabarĩ ya gũthiĩ kwĩrorera mbĩtĩka iria wendete cia Premier League live ti ũhoro wa gũtũra harĩa ũciroragĩra gĩcicio-inĩ ũguo waigua nĩguo tũroiga tondũ wĩna Guinness Match Day Minute ũgũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wa gũthiĩ kwĩrorera mbĩtĩka cia timu iria wendete cia Premier League magĩthaka live thĩinĩ wa stadium ndũkĩnyitanĩre na ithuĩ Jumamothi irabu-inĩ ici kũndũ gwĩtwo Java Blue kũrĩa mwena wa Embu kũndũ gwĩtwo BVB Lounge kũrĩa mwena wa Meru Gawana Bar kũrĩa
mwena wa Nanyuki, Patches kuria mwena wa Sagana na kundu gwitwa Citrus Mwea, Backyard ni kuria mwena wa Thika na Boma Parkins Club 86 kundu gwitwa Nguvu. Muthenya wa rucio Sunday kana muthenya wa Kiumia ni kuria mwena wa Club Nice mwena wa Mwea, Checkmate Lounge ona kundu gwitwa G-Sport kuria mwena wa Kagio, agakiona andu kuria mwena wa Capricorn pande ya Thika ona one maraigwa ndeto iyo na makamenya hau ni hega muno nawe ugagikinyia ku Classic Lounge kuria mwena wa Nyeri apana baki nyuma. Uguo niguo fatie guthaka riu ndegera gutu ukohinya *227# wiyandikithie ucoke ugure bucket ya njohi ya Guinness hehu urathe hindi iria bao ikuhurwo bitikaine iria irathie na mbere. Wona waratha uria kwagiriire riu no guthiga no gwithagathaga ugwithagathaga ukerorere bitiko takariganiro cia Premier League. Ndukerora muvira tu reke bao yothe tuike ya bata kuri we na Guinness Match Day Minutes iravuine icio ciothe ndakugwetera ende cicokerere gikano wacigua kenjokere na yenya. Java Blue ni kure mwena wa Ebu, BVB Lounge kure mwena wa Meru, Gawana Bar ni kure mwena wa Nanyuki, Patches Sagana na kundu gwitwa Citrus mwena wa Mwea, Backyard Thika, Boma Parkins Club 86 kundu gwitwa Nguvu na muthenya wa rucio ni Club Nice kure mwena wa Mwea, Checkmate Lounge, G-Sport Kagio, Capricorn Thika, Classic Lounge kure mwena wa Nyeri no gicokio hinye *2 kana 227# ukahinya 227# ugacoka igira bucket ya njohi ya Guinness ni undu wa gukenderera Guinness Match Day Minutes. Ndukiratha mivira mundu wa Ngai nduthio kerona na muvira ere mwe kwari muone mwago kwagira aya wabateire maini oikuruka mekuruine ona kanotwikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni haku ena ndagitari kama wonjirira iyo brother ogwetwo Ben Kimata hau ati no ahotane ciringi milioni na nuthu rucio rucini atakiri undu munene ati urabatara ati ndarumite kiromote gutua aca haria ni guthie uthie haria ukorwo kiandika kindu gigwetwo kana uthie haria happy bill number wikire 525241 account number wikire kiugo Inoro voche mwe yumaga igana rimwe mwire iyo no arabatara imwe niyo kamutua muhotani angikorwo thukio guo ni araigwa ni akinyanire gukorwo akiamukira mita ni ekeguo ogikuo ni araigwa no wone ngiri igana rimwe mwatha Bob na kama uwa ngere ona mundu gwitwo Priscilla wa Mushiri na mwalimu Nduro wa Njogu na Ruth Mwangi wa igikiro bro wa Pipeline Helen Mamba Ignatius ona wa mari wa iria-ini kagenyi mari ona mundu gwitwo Pesho Njiro ona mundu yaho gwitwo Isaiah wa Nyuguto mundu yaho gwitwo wa Nyabro wa Shira ona ngona mundu yaho ranjire gwitwo Winter Stars Mkale Mchanje na mundu yaho gwitwo Alex wa Jamii Pishori ario kure mwena wa Mwea Mishira wa Kinanda na mundu yaho gwitwo Kevin Bush na ngona mundu gwitwo Kamau DK wa Kaibaga Terry Njeri Mama Ketotos na mundu na Totozo the mageithike mundu gwitwo Mwangi wa Miri na mundu gwitwo Elijah Fadika Kush Fever ona wa Maso wa Kamwangi Unique Boy ona ngona mundu yaho gwitwo Kamwangi ga kwa Muhindi ona Kamwangi ga kwa Muhindi na mundu yaho gwitwo Berishage wa Gacharage Vita Githiji ona ngona John Tesuze Boy Luce wa Guju ndona Charles Ireli wa Shamata Kush Timo na mundu gwitwo Mose Maina wa Ka Junior ekundu gwitwo Gakira Muranga na ngona mundu yaho gwitwo Simon Manman na ngona mundu gwitwo Ibrahim Kamau Charles Ireli Francis Mwangi Dana Mpenda Amani Ezekiel Kim Faith Jel na mundu gwitwo Kimutho Lefty Ibrahim Ndungu Kamau DK wa Kaibaga mundu gwitwo George Kivaru mundu gwitwo Boidi Bobo ekura mwena wa Ebuku twako twagweta Johnny Jage wa Mwea Pishori ndugeithike muno mundu gwitwo Charles Ireli na Shiko Nice Mamfedi na mundu gwitwo Hamwa Gathoni andai kuona Design Build Kenya geithika muno mundu ya horajire gwitwo Muhesho wa Miro wa Murugaro Bevi Jage John Tesuzi Boy Joyce Kim wa Mase wa Kamwagi MC Chapo Jared Aura Matureti geithika muno aidona mundu ya gwitwo Only Baddest geithika muno sana agona mundu ya gwitwo John wa Headman naga kiona mundu ya gwitwo Muhesho wa Miro wa Murugaro Monica Watiri ana Joel Jehia na mundu ya gwitwo Peter wa Goigwa Alexander Muremi mundu ya gwitwo Susan Kulia Jeremia Kituto Vundi mundu gwitwo Jose Gare na mundu ya gwitwo David Kisilo Jimmy Maina mundu gwitwo Mike Shahira Kihoi Elizabeth na mundu ya gwitwo Zaka wa Subukia ona mundu gwitwo Mathai wa Soko Mjinga aenda kuna mundu gwitwo Mtua Nzule wa Mtua geithika muno sana mundu ya gwitwo Titus Rongo mundu gwitwo Munywa bana Magikiruli na mundu ya gwitwo Bethi wa Kamau Simon Maina Karaja Braki Titus Rongo Roja Wanyama Shage Kanene mundu gwitwo Ajira wa Maina Anthony Gathogo MC Chapo mundu gwitwo 6QT eithika mundu gwitwo Joyce Kim James Madhenge Babadogo wa Irimo Beauty eithika muno sana wakirwa Murera geithika
Ndona Simon Maina geithika muno sana Albert Buru wa Kirito eda kuna mzee lining na Alexander Muremi kama Judy na mudo wetu Julius Murega ari mudo ya gwetu Daniel Jogu Dixon Njage mwasu wa muge personally amudo ya gwetu Godi wa Likia kohora wa mwe Fantasy Rungo Baba Kaloti amudo ya horajira egwetu Alexander Muremi na gona mudo ya horajira egwetu Johnson wa Dura Tarasia Mwangi geithika muno we mudago wa Nyadarwa miti tano Kaparo Motorbike Spares Samisto geithika muno sana za kawa subukia kimwada we marigitiga itheka muno wa masu wothe geithika sana mudu ya horajire gwetwa John Gishuki na agona mudu gwetwa Jackson Daru mudu ya horajire gatagwa Joseph Gitahiwa Pipeline Naomi Mwangi Catherine Wanjiro akagweti Edu Mamlusi Nelias Wanjohi Mungai Isaac Ramon Dr. geithika muno sana Shakira Mwaga eda kuna mudu gwetwa Dungwanya Bro Regional Amos na agona Michael Njuguna Karaja Blacki Tawara wage konio na mudu gwetwa Peter Waga Shosho Kegumo Bethi Shege Budget Mwangi natumia kakana haya hali mudogi nake meya horajire gwetwa Jaribeba Charles Osoro Karaja kuwetheini na mudo wetu mushirika Penta muturi wa Kayole kio igeithika muno ona mushirika Penta kuolege Kariuki Musho Vista Lisano mudo wetu Mhambo Man agona mudo wetu Francis Mwagi wa Gitahi wote wananiambia wako ndani ya Goshina kugerera kule kwa Facebook na niegaiga iko sana wakierotara osiyokua ene megade aitonga siapikaga kwaria evatero mutharaba nienguga maria etondo newe ndiwao no nginya maria ene marwarire moru mukiwega niongoe athira iria sabio mataraga maimwo matitaraga maheo maregaga kwaria cia mugorokio redonyo makaria cia mundu ebe otete na kemenya ono mathengere kano maracirie ciaku njoritigia kwaria ono mathengere aya kano maracirie ciaku njoritigia kwaria no kiamari mego gweta muitangi na maima moige ndoge hengu igae marana kyaje kumasieta gaithendo kumena gore roe memoragire Jesu munyadiole wakwa ona waigwa makiaria igamato mwendwa icio neko irare igwa ndogo ikaro nawe na tuikare na uge Daivire gokero hikaikikinyaga irakae ono mathengere aya kano maracirie ciaku njoritiga kwario ono mathengere kano maracirie ciaku njoritiga kwario makiuma kona kwayo Rocio gracia que oye, luego yo na genge, yo no kuna duda, kanwa kare mata e gatia gara makuga, elio kwaria sia kwa esia pila verone ake. Ega na goya le iria le akwire, elia le moyo e orotago na cara, kwego nyaja orue akwire igana kweje, alia oge kanwa kenda giakiko ono mathengere kano maracirie ciaku njoritigia kwario ono mathengere kano maracirie ciaku njoritigia kwario Ngai nego tiasira ewe muthabibu na igitokere honge kagario rangera no kokagero nako kikulioka oyo ndeto ciana ikimurige utawera murio ndugathikereria andu
moragaga mundu ina kanua nario muoyo mathekaga miuro ina munekore thutha ikeno ni uthine niguo mone cia kwaria ono mathĩnjĩre kana maracirie ciaku njoru itingĩaga kwario ono mathĩnjĩre aya kana maracirie ciaku njoru itingĩaga kwario no nginya mario marageria moyo na iria matoe Kokiumona kare Joan Ciu na ti Joan Ciu etagwo Grace Gabriels. Rĩu ũcio nĩ arakara. Nĩ andũ acio matindaga makĩaria. Inya rĩu ahotana narĩo mwana witũ. Mũndũ ũraga kanua ta Chabaraita rĩ. No mũtindanĩre na ũhoro wake rĩu kweli. Ma wapatie nafasi. Ndakũrira ikaraga ũkĩrakaraga kũrakara no kwĩtĩra ũretĩra mĩrimũ ya nini sasa ndũhe ngoro yaku kũiganĩra na gwakinya nĩ kwara mbeca ũgakinya kuo na magũrũ merĩ waigua nĩ kũrĩa kwathiĩte ũgatuĩka mũmbũkia wa gatege na rĩu ũkĩone atĩrĩ nĩ kũrĩa mbia nyinũke nacio kana nĩ kũnengerwo ici cia 5% o mũthenya wa Jumaa nigetha ugacokerio ugagitiga gutuika no mahia turenda thayo ithuĩ yakaendemeruka tuige kuria na kunyua iturie ngai kiuria uyu mwaka wa hithi turi muriranira muthenya tuigio ni ngai no yori batanake aya ndigacokera iyetia na ethie nyongine kegimaga ikaromukia runyondo ngai twagokairo tureithie no tuinukie wiguithanio na urumwe ituike utheri Kenya na inyue muramukiria mumenye thoito nene ni urimu na mathina tonina ungumania turonga Kenya icure muremi niamenyererwo ni thahabu ari Kenya kada to ici tuiguaga na kũi no ria tuinĩirwo twacagũrire magatahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra tũire tũinaga kange tũinaga tene ui nĩkĩ ndanathĩnio nĩkĩ aya weno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihũanaga icokoro Kenya wĩathinja ta itũ ndindĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩria iriũko tũgĩe wendo wa ngoro tito ũrĩa wa Judasi komuna kaigũ wa nyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twarwa gatahĩkio Kenya tũrenda thayũ nyũmba itũ Gĩkũyũ kũmwĩra na iyo mwaga gũkaĩra Ngai mũtigakwĩya rĩngĩ ngamĩra yahoire handũ ĩngĩ ũa mũtwe yaingĩra nyũmba ĩkĩiyũra mwene ahoyage ũraro njohi ĩno ndĩkerũra nĩkerorwo nĩ nyene Ngai nĩwe mũthabibũ na ithuĩ tũrĩ honge Kariũki mũhĩa mbara nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩhĩrĩtwo kwaria kiugo gĩtua cira Ngai ekwenda gwake aya kaza nawe na guoko gwake no gũtũmĩire rũthanju rũrĩ igũrũ andũ aremi andũ akararia nĩkĩo matarĩ ũndũ mangĩrwo wa Ngai maigue marona mathiĩte mũno marona makinyĩte mũno mathiaga me kifua mbele monaga Ngai tarĩ wa rika rĩao
Eka yule wona mũngĩhota no Ngai cira wake no aretua na ndagĩre kwĩhithĩra atĩ cira ũrĩa atuagĩra andũ arĩa mamũthũire na mamũnyaraire andũ arĩa maregete kũigua ũrĩa endaga rĩ si hata wewe unajua marigagĩrĩria atĩa andũ tũthoma na njanũrũ ngaigua marigagia na kuga atĩrĩ yugagwo kwĩ mwago Kirore rĩu wone ng'aragu nĩ weo kirore kĩu wone rĩu mathĩna nĩmo mau thikĩrĩria igue mĩrimũ na ndwari na ikuũ ciĩhora igua no mathiko andũ a Ngai eti tũkinyie hau rĩu tuge aca tũtithiĩte njĩra njega ndũkanaiga tũtiakwĩrire angĩkorwo ndakũhera ndeto icio thĩinĩ wa gũcina wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe reke tũine tondũ nĩ twendete kũina wei kana kuga atĩa ĩnda Show me the way, show me every possibility. Others can plenty, others no opportunity. Show me the way how to live out a calamity. Show me the way how to live better, to live better. Nipate maisha mazuri, watoto wasome vizuri, wapate chakula nzuri. Nipate maisha mazuri, watoto wasome vizuri, wapate chakula nzuri. Kama Kakuta Kikwete Kenyatta Kabila Kagame wale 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 kuna wale walishabarikiwa na Mungu wale walishapenda zaidi yule wale wanala nini, wale walikupa nini, wote tunasoma dini, tajiri na masikini. Tell me the way how you maintain your ability. You're lucky to have plenty, others in insanity. Tell me the way how to uplift my community. Tell me the way how to live better, nipate maisha mazuri, watoto wasome vizuri, wapate chakula nzuri. Nipate maisha mazuri, watoto wasome vizuri, wapate chakula nzuri. Sese kosa mbuto sabimi Salva Kiir sudiri wali nayanza gopa sibidibo mulamu mapuka basigido wale imebya byolima munange toteka mukambiro wale kanga mbuta matobanga na munimiro wale kamupiti na munange byona zilo wale show me the way, show me every possibility. Others can plenty, others no opportunity. Show me the way how to live out a calamity. Show me the way how to live better, to live better. Afrika yetu, tusaidie wetu. Watu ni wantu, na sisi ni watu. Rajisi maneno betu, kufuo omuleletu. Wange omuleletu, wila bantu bange. Kunono omuleletu, chogerani na betu. They want the detu.
walisema hakuna cha bure. Huo msemo tumeutafsiri kinyume. Hata shule kuingiza mtoto lazima utoe mchoto. Kupata simu ni bala, road license bei nafuu utanunua. Kupoteza ID ni mashaka, twarudisha jamhuri yetu nyuma. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe ndugu, nenda Limuru. Hata nyumbani ukipatwa na majambazi, kupiga 99 masema sisi hatuna gari. Lete 5,000 ya petroli, saidia utumishi. Mahakamani hela ndiyo haki, kwa 1,000 mshtakiwa ndiwe mshtaki. Utajiri huwa ushahidi, twarudisha jamhuri yetu nyuma. Jamani, nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka soda ewe inspekta, burudika na Fanta. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe mama, nunua Ketepa. Huko Kenyatta madawa zimeisha, mashiti za uzwa marikiti 100 kwa 100. Wafanyikazi waenda miezi bila pesa, ni bahati ukitibiwa. Mzigo wetu unazidi kuwa mzito, watoto wane na mshahara wa 2,500 ya vitabu na viatu na vyakula. Nauliza na Mbotela, je, huu ni ungwana? Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe ndugu, nenda Limuru. Nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka chai ewe mama, nunua Ketepa. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Nimtazame nani, nimwamini nani? Nani wananigeukia?
vigeugeu wananigeukia, na muamini daktari sana amponye. Rafiki yangu anamweka kwenye life support machine, kumbe aliaga ni pesa na kusanya. Mama mzito anamwamini mkunga, mzalishie mtoto baada miezi 9. Mkunga anamgeukia, mtoto anamgeuzia, nikihaso juu chini ili nivuke boda. Wananigeukia, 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 nimtazame nani, nimwamini nani, nani. Wananigeukia, vigeugeu, wananigeukia, nimtazame nani, nimwamini nani, nani. Wananigeukia, vigeugeu, wananigeukia. Mwanasiasa aliniomba kura, akiniahidi yote tatimiza. Baada ya miaka 5 anarudi na kitambi bila kutimiza. Nina pasta kajirani yangu nilimwamini, kufa na kupona nikitoka kwangu, naye naingia kuzali na bibi yangu, nikihaso juu chini ili nivuke boda. Wananigeukia, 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 nimtazame nani, nimwamini nani, nani. Wananigeukia, vigeugeu, wananigeukia, nimtazame nani, nimwamini nani, nani. Wananigeukia, vigeugeu, wananigeukia. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwishowe ananigeukia. Bibi yangu kigeugeu, pasta wangu kigeugeu, mkunga kigeugeu, wanasiasa vigeugeu, rafiki yangu kigeugeu, fundi wangu kigeugeu, dereva kigeugeu, kondakta kigeugeu, bibi yangu kigeugeu, pasta wangu kigeugeu, mkunga kigeugeu, wanasiasa vigeugeu, rafiki yangu kigeugeu, fundi wangu kigeugeu, dereva kigeugeu, kondakta kigeugeu. nacio atigara ndagika 14 tu na nigetha thaa 10 ikorwo igikinya guku ari mucii wa utugino tana Inoro FM cietagwo Njagua kiumira na ru na tondu Jeff Munga ni hariirie guka thaa 10 gutamburukiria mohoro ni wega ngumenyithia mamwe ma mario kuigua mohoro-ini maitu ithari kihanda. Anake eri anyina omwe gukua thutha wa kuguthwo ni ngari ya Miraa kaunti-ini ya Embu. Minister Murkomen kuga thirikari ni kungethanira na ngero cia kimicii iria ciongererekete mwena wa gicua-ini. Na kaunti ya Kajiado kuguneka na tabarira ngurani cia mai kuma kuri thirikari nene. Undu wa macio na mangi maingi Jeff Munga oithirania guka ukorwo agutamburukiria thutha wa ndaika o 13 tu. Macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari handa. Ekatuina ngaka na enjoy. Wa mureithie. Eithe kama na mwana witu. Sikiriza. Na hakinya hau amenya tukoina twanereire. Igioke Grace tondu kuga ndari araina uyu. Ingeta maitho maria musenene ko wagakwehera icembene hakutemwo nigeko huana ngauwe mwaki iwe pole sana
be waigua ziandamane ukamenya guthie ni guthie be waigua ziandamane ukamenya guthie ni guthie kwa urathie ukiraga ndune kusambagia ngarigwa kusambagia tendo ndoana wa gusambia benati ukoruma ndoana wa gusambia benati ukoruma ndoana wa gusambia mundu no ndeto cia mundu tawe ingiruta nako njagumio cia mutito cia mari mandikimenya cia mari maimenyagwo ni mithige na nyamu cia thi cia mari maimenyagwo ni mithige na nyamu cia thi fusiera doka merie tomata masio de no korondo eriga mukinye niendi yana maida magote na ndeto cia kuniendi yana maida magote na ndeto cia ku Mutu anitie Angel kwano mawira maito mathiete kuhanana rutawira cia mwari wa wasira awe ndungihota ugigo kariria kwani kwamba kuhunyukanga ugigo kariria kwani kwamba kuhunyukanga habari ya Angel Mureithi wakanagana senior kana ne junior Aterere Joroge watu nurinomere Numere monge kahara Teko gwana tukigwa kuiwa ngangai wihotane thabari ya guthii kwirora mbete kiria wendete cia Premier League live oguo ni kuo ndaiga guthii gucirora live wena Guinness Match the Minutes haria wina mutaratara-ini wa guthii kwirora mbete kaici na ni cia timu iria wendete cia Premier League magithaka live thiini wa iharo ciao nyitane na ithu muthenya wa Jumamothi irabu-ini ici ni Java Blue kuria mwena wa Ebu BVB Lounge kuria mwena wa Meru Gawana Bar ni kuria mwena wa Nanyuki Patches kuria mwena wa Sagana kundu gugwitwo Citrus Mwea na Backyard mwena wa Thika Bomba Parkins Club 86 kuria mwena wa Nguvu maundu macio ni ukwota ukorwo kihingia naguo muthenya wa rucio ni kuria Club Nice Mwea Checkmate Lounge G-Sport Kagio Capricorn kuria mwena wa Thika Classic Lounge kuria mwena wa Nyeri na nigetha hote gukorwo githie gukirorera mbitika ri to kuingira na kwirorera andu hihinya 227# wiyandikithie ucoke ugure bucket ya njohi ya Guinness hehu rahindi hatiri undu tanga njora the bao iria ikuhuranwo mbitika-ini iria irathie na mbere ndukirathie uria kwagiriire na uinuke ugathondeke bagi yaku magara tondu hatiri undu ungirugama gatagati-ini gaku na kwirorera mbitika iria wendete ya Premier League ndukerore muvira tureke bao atuike bata kuri we na Guinness Match the Minutes irabu-ini icio ciothe twakugwetera sasawa
he handu hau rejo mundu gwetwo ejo arakenio niho muno ni agakiuga no aithuru ucio no watugirwo tana Inooro FM na ngagikena muno ngikunengereria rũitha wa Shiko tondu ndigugwitira mbia neke ngangetie kana ni ukire tukiinaga rũrũ ukire bathi utinde ugukuite thina uyu ai Waine waka saya ageithirio cahi wa itha bathie ona muthuri ti Gordon ageithike muno sana kabisa, kijana ya digital na mapicha kali Atari muthuri ungi. Hey. You're most welcome. Mimi niko salama kabisa. Ndo amenya nikindireka thimu-ini uguo. Nigucajiri mboru. Rita uthina ti bathi. Rita uthina ti bathi. Okay. Nigetha urikanage kaingĩ Grace Gabriel Sanjera thina ti bukinya. Uingĩrage tinde ukuĩte gũkũ mũcogagio kiuma kwa Dio Western. Nĩ umagwo ndũrĩ mĩrige kũrĩ thĩna ndũrĩ aca good rwĩmbo by the way it's nĩ rĩa mbere kũrũigwo ndiĩ ndarũigwo rũrũ nĩ rwa tene na nĩ rwega takĩ cia mũthuri ũyũ itirĩ ciacoka thutha na ndũcokagĩra yani we ũhana rĩ Chakudichocha we karibu muno ndiramenya kuri nda gututwara mbitikaini hatiri undu ni ona ngwenda ndigire andu aya arata itu riri ndumiriri haha
igie bitika niguo muno ni ici cia Premier League ona ndio kana uri wacirora live mwina Gordon we kuria uthiite kuria kana ni Karavisheni kuria ground twanathie no riu ino iguko special ino ni njega makiria kuri atiriri ati no wihotanire thabari ya guthie kwirorera bitika iria wendete cia Premier League live okunjuragia kada nathie kwirorera live na kuria I withdraw my reke nguturanire na ya Gibasi ati gwo igwa tondu niguo ringi kwina kindu kiretwo Guinness Match Day Minutes haho kaingira mutaratara-ini wega ugathi kwirorera bitika cia timu iria wendete cia Premier Leagues magithaka live kuria stadium-ini niguo ukunyitana na ithuira fu-ini ici kule mwena wa Embu ni Java Blue mwena wa Meru ni kundu gwitwo BVB Lounge kule mwena wa Nanyuki ni Gawana Bar kundu gwitwo Sagana ni Patches Mwea ni Citrus Backyard kule mwena wa Thika na Boma Parkins Club 86 kule mwena wa Nguvu Kiumia ni kule mwena wa Club Nice Mwea Checkmate Lounge G-Sport Kagio Capricorn Thika na Classic Lounge kule mwena wa Nyeri nigetha uhote gukorwo gitwara kuria ri waikarathi hihinya star heria star hihinya 227 hash 227 hash wiyandikithie ucoke ugure bucket ya njohi cia Guinness hehu urathe hindi iria bao ikuhurwo bitika-ini iria irathie na mbere na wona waratho ria kwagirire riu hatiri undu tanganja gutire kindu kingirugama gatagatĩ gaku na we guthie kwirorera bitika ici ukauta ndukariganirwo ni gucirorera live cia Premier League ndukerora muvira tu bao yothe reke tuike ya bata kuri we na Guinness Match Day Minutes irabu-ini icio ndakugwetera ndukire kuoi no ni njui rucio no wicomore uguo no gitonye kuu twagweta niguo eni kabisa na riu nigetha ukirutie haho no mere ni iriku igakorwo igithakwo ri gitiwega na nie ngiingate riu na nigetha riri ugithio karore gutari atia one na nigetha nawe ukari indo ciaku wega no ine weekend ndiwe riu ona ndeterwo kanyamai aya handu we mwitere indo ndeterwo kanyama haria muigaini ni wa Kipsoi kaine ukuigwa wega ucoke riu ngithuthirwo na rwimbo hau ni mundu gwitwo riri kaburu gaitu na ungeithirie muthuri ucio twari nake hau muthuri ucio kabeu na riri muthuri wa murata waku ndukae kumutiga uria wa Kimiri Kimiri wa Toro area iyo andu acio ni me area atiri undu ungi kabisa haya thank you Ngai angienda tucemanie Saturday no muikari wa Nyahururu twiga Monday Oh yes, thank you very much Wambui G ni undu wa gututereba wega riu hatiri unduge tukwamba tunyitania na mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira wona twanyitania na mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira ri twathio gwa tukorwo hatiri unduge atunengererie maundu uria goikarite tucoke tuingire twanduke wega ni thaa 10 riu ina ndagika imwe. Good evening. Inoro hwaine anakeri anyina mwe gukua thutha wa kuguthwo ni ngari ya mira kaunti ya Embu. Minister Murkomen ugite thirikari ni kung'athanira na ngero cia kimucie iria ciongererekete na njira nene mwena wa gicua-ini na kaunti ya Kajiado ni kuguneka na tabarira ngurani cia mai kuma kuri thirikari nene. If you dare come and touch 1 inch of my freehold title, then you'll have trespassed my rights. Ashimva shebe ni kugatiriri wafici yanga toyira milioni 10
commercial bank makagira milioni 10 uthie migunda-ini ya andu na nduramamenyithia ni andu uraira ni andu uramena ni andu tari na bata. Ciana nyingi iratinda mucii citire na mbeca, aciari matirĩ na kindu, ugakora ciana ciathiĩ thukuru ĩro cicoke mucii, ugakora mucii nĩ rahinyĩrĩrĩka, mihuko nĩ mĩtũrĩku, gũtirĩ kindu. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Turambĩrĩria na ndeto cia kĩeha amu anake erĩ a nyina ũmwe kũrĩ ũmwe wao nĩ abithaa wa borithi nĩ makuire hau thutha wa kibikibi ĩrĩa kũmakuĩte kũgũthwo nĩ ngari ya mĩraa ĩrĩa gũtwarithagio na thibindi ya igũrũ itũũra-inĩ rĩa Njukwa barabara-inĩ nene ya kuma Embu gũthiĩ Meru. Na arĩa meyoneire maugĩte ngari ĩyo ya mĩraa mũthemba wa pickup ĩkũhĩtũkaga ngari iria ingĩ hĩndĩ ĩrĩa gũthire kibikibi ĩyo na gũcũngĩrĩra ikuũ cia arũme acio. Na tondũ mwandĩkĩtwo mũrĩmi wa Mugendi aratarĩria aikaria mwena ũcio nĩ makomithĩtio ũtwarithia ũtarĩ kĩharĩro wa ngari cia mĩraa, makiuga nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mĩtino mĩingĩ mwena ũcio. Anake aya ĩrĩ na arĩ nĩ a mũciĩ ũmwe marerĩkana gũkua mũtino ũrĩa mũcoku thutha ya ngari ĩmwe mũthemba wa pickup ya gũkua mĩraa kũmaringĩra mwena wa Njukwa itũra rĩrĩ rĩa Kathagĩrĩ barabara nene ya kuma Embu gũthiĩ Meru. Nĩ mbĩtagwo Pius na mũtũrĩ wa mwana wa Kathagĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ gwekĩka kĩcanga gĩtatũkenia tũtatũria gũkũ Kathagĩrĩ. Nĩruo mũno gũkoretwo atĩ ngari ya mĩraa ndiratambura ngari cia mĩraa itiratambura twarithia kibikibi barabara nene tarĩ gũkororia barabara na barĩa andũ acio matuĩkaga kũbũrĩrwo ngari ya magĩrwa kũrĩa mararĩ na marĩa mũkonore wao. Marerĩkana marathiĩte mwena wa Chuka kabindari karĩa magũcemanagia na pickup ĩno yumĩte mwena wa Chuka ĩthiĩte mwena wa Nairobi na yamagĩra nginyagia Rũtere na kũmaringa gũkũ magĩkua vauvau. Ĩtagwo nĩ Bati Njirũ wa Richard no rĩrĩa nakinya Kathagĩrĩ nĩ meguava kuma Thuci gũthiĩ Kathagĩrĩ nĩ vonekana accident gatagatĩ ka ngari ya mĩraa na ngari na anake airi marakuanĩte anduthi mathiĩte mwena wa Chuka kana wa Meru. Vai marĩtwa nĩ John Njeru nĩ ndereva na nĩ mũture sana nĩ ta ndereva barabara ĩno gũtũmĩra barabara nĩ ũndũ wa ngari cia mĩraa. Isitoshe icio nĩ ciana cia mũciari ũmwe, ciana cia mũciĩ ũmwe, aciari ao nĩ meguate nĩ ũndũ wa ruru magũtuĩka kũhĩtũkĩra. Karia mwena ũyũ nĩ mendekithĩtie thirikari kũbanga mawatho maceru ma kũramata ũtwari wa ngari ino cia mĩraa iria marauga ikoretwo igĩtwarithwo kiundutho na gũcũngĩrĩra ikuũ cia ekari barabararĩ. Koguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ no mbue thirikari kwabotekana tafadhali ngari ino cia mĩraa nĩ ibatiĩ kũbewa mathaa aidha nĩ ma ũtukũ rĩrĩa andũ mataikuo kana aidha ciĩkĩrwo speed governor kana in fact mũndũ eka mavitia magocagĩrwo atua ĩrĩa ĩrabana mavitia make. Ira ningĩũria thirikari nĩrũrio ũhoro wa ngari icio cia mĩraa. Ngari icio cia mĩraa nĩ iratũnyamaria mũno twĩ njĩci ya nduthi itiratũtambũra na nĩ ruo rũnene mũno nĩ tũraigua aca twĩta njĩci ya nduthi. Ũguo ningĩũria thirikari nĩrũrie ndeto na njĩra ya mwanya. Nĩ watũvoe thirikari imban ngari cia mĩraa gũthiĩcaga mũthenya nĩ tondũ ngari icio nĩ mbũragu andũ engĩ sana traffic nĩ wati ũhoro rĩu mamenyete ngari cia mĩraa nĩ threat barabarari utungĩvoa thirikari imban kabisa mĩraa kũthirwa mũthenya rĩrĩa andũ mai busy nĩ mamĩthiraga ũtukũ kana imban ĩthiragwo na ndege tondũ maĩ na ũboti wa kũthiraga mĩraa rĩerari matige kũthiraga mĩraa nĩ nyũmũ. Mĩĩrĩ anake aya nĩyocetwo na gũtwarwo monjari ya thibitarĩ ya Kĩmĩceni ya Kieni mwena ũyũ wa Runyenje gũkũ ngari ĩyo ya mĩraa ĩgĩtwarwo gĩtuũrĩ kĩa borithi kĩa Runyenje kuma mwena wa Kathagĩrĩ kũrĩa ndereba arerĩkana amĩteng'eririe nĩguo ĩtikathũkangwe nĩ aikari arĩa marĩ na marakara. Metharĩ ya mohoro ya Kameme ka Inoro nĩ gĩcigo rĩa ũmbunge kĩa Runyenje kaunti ĩrĩa ya Embu. Niĩ mbĩtagwo mũrĩmi wa Mugendi. Nĩ ngatho mũrĩmi wa Mugendi. Andũ atandatũ nĩo makuĩte thutha gũkuo nĩ kĩguũ kana kũgwa ndemu-inĩ kaunti-inĩ ya Makueni ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mbura nene yambĩrĩirie kuura mwena ũcio, na aikari kaunti-inĩ ĩyo nĩ matarĩtwo metheme kũringa njũĩ iria ciyũrĩte na ikauna nĩguo gwĩthema gũtorio nĩ ũriku wa maĩ. Na mũthenya wa ira mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ arakuire kaunti-inĩ ĩyo thutha wa kũgũthwo nĩ ngwa kũrĩa na wangĩana maratigirwo na nguraro oro rĩrĩ na andũ ana mahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa ngari ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũkururio nĩ kĩguũ. Mwandĩkĩtwo Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Andũ ana mauma ngari-inĩ ya Probox mahonokirio thutha wa ngari iria mauma gũtherio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Chamila barabara-inĩ ya Ukia gũthiĩ Mari kaunti-inĩ ya Makueni. Andũ acio arĩa mekuma mwena wa Kaleba magĩthiĩ mwena wa Wote kaunti ya Makueni mahonokirio nĩ andũ arĩa mauma mũkĩra-inĩ wa barabara. Njũĩ nyingĩ mwena wa Makueni ta Kaiti, Muoni na Kiku nĩirĩkĩtie kũihũra na kuna kũrĩa mũingĩ ũrĩtio wĩhũge. Ciumia igĩrĩ hĩtũku thutha wa mbura ĩno kwambĩrĩria kuura andũ atandatũ nĩmakuĩte nĩ maĩ na angĩ kũgũa marima-inĩ ma maĩ kũrĩa ana nĩ ciana. Mũndũ ũmwe mũthenya wa ira nĩarakuire thutha wa kũringwo nĩ ngua na angĩ ana maragurara mwena wa Kabu kaunti-inĩ ĩyo ya Makueni. Gavana wa Makueni Mutura Kilonzo Junior nĩerĩte aikari gũkorwo marĩ cemba kwĩmenyerera gũtukania njũĩ cihũrĩte hamwe na marima ma maĩ oro hamwe na gwĩthema kũhũrwo nĩ ngua. Kuna wengine pia wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kupigwa na tunaziita lightning na kimombo. Na ninauliza wakazi wa Makueni, wakati huu kuna msimu wa mvua, wajichunge sana na mito ambayo imefurika kama mvua nyingi, ama kujificha mahali ambapo wanaweza kupigwa na msasa miale hiyo ya lightning, ili tuhakikishe kwamba na tupunguze vifo ambavyo vimeripotiwa kufikia sasa. Mvua ni baraka na pia inakuja na madhara. Mwaka mũhĩtũku andũ 40 nĩo makuire kuma na njũĩ kũihũra na kuna kaunti-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa aikari marorio metheme mwaka ũyũ kuona mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio ĩtanyĩtwo kuura nginya gatagatĩ ka mweri ũkĩte wetano. Ngĩribota Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Atongoria a ngwatanĩro ya gũtetera marĩgĩtarĩ KMPDU rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley maugĩte nĩ megwĩtie mũgomo akorwo thirikari imwe cia matũũra gĩtarũ-inĩ kĩu itigũkinyanĩria ũiguano ũrĩa mekĩranĩire kĩrore. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo gĩtarũ-inĩ kĩu ndagĩtarĩ Kamonzi Mulei augĩte nĩ manogete gũtũũra matabanagia mĩario na thutha ũcio thirikari imwe cia matũũra ikaga gũkinyanĩria ũiguano. As doctors, we are tired of these boardroom negotiations which do not yield any results. We are tired, of having to spend times discussing about a collective bargaining agreement that already was signed regarding the welfare of doctors. We are tired of engaging a government that does not listen, a government that is not willing to do the necessary. And with this, we have decided today unanimously as doctors in this country, doctors in North Rift, that the moment we have an issue in that CBA which is not sorted out in any specific county, we shall be very swift to call a strike action, because we have realized it is only a strike that is going to unlock some of that conversation that we've been having for a very long time. Minister wa gĩtũri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ ateterithĩtie weheni wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na ngero cia kĩmũciĩ iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie na njĩra nene kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Taita Taveta hĩndĩ ya gũtiriha icera rĩake rĩa kĩwĩra mwena wa gĩcũa-inĩ, minista ũcio augĩte ngero ta cia ũnyitani wa kĩahinya nĩciongererekete na njĩra nene mwena ũcio, thĩna ũrĩa augĩte angĩkorwo thirikari nĩ kũnyitanĩra na mũingĩ wa mwena ũcio nĩ ũkuonerwo kĩhonia gĩa gũtũũra. This is one of the county that has the highest rates of gender-based violence. Here, cases of rape, defilement, sodomy is very, very, very serious in this county. And even as the crime research goes on to unearth the reasons why it is extremely prevalent in this county, we also know that there is a lot of work to do with the community. Mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũkũria wa irio na maĩ ministry-inĩ ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya Fantas Kĩmotho augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra kũrĩ na maĩ ma kũigana icigo-inĩ ciothe cia bũrũri na njĩra ya kwenja ndobori oro ũndũ ũmwe na ndemu nyingĩ, na kaunti ya Kajiado nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũgunĩka na njĩra nene na mũbango ũcio. Kĩmotho akiuga makĩria ma arutwo 4,000 nĩ mekũgunĩka na maĩ kuma ndobori iria cikwenjwo mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo ya Kajiado. Oho augĩte marĩ na mũbango wa kwenja ndemu cia kũigaga mũthithũ wa maĩ ma kũhũthagĩrwo nĩ arĩithia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ng'aragu. Tugathondeka boholi ciganona cukuru-inĩ, na boholi ici twacigira cukuru-inĩ nĩ twacoka twekĩra water kiosk. Water kiosk cirateithia the community makahota ku access maĩ. Twekĩte boholi ta 5 of those boholi rĩ in total population ya cukuru icio rĩ nĩ kĩndũ ta 4,000. Koguo ũyũ ũgateithia ciana makĩria ya 4,000 makona clean water, na through clean water
then ni ku reduce kinya uhoro wa diseases. Then he damu igikoretwo andu makiuri uhoro wayo ihari Kiserian, damu yo under the State Department of Water nona ni turamibangira twikie desiltation niguo ihote gukorwo na uteithio thini wa Kajiado County. Kajiado West ni tukite several boreholes na kuo na bado he project mwenene itagwo Nguruman irrigation project. Project yo ni guteithia arimi muno na ni gucoka kinyeteithie aria meku na icoke teithie kinya andu aria mena mifugo ya ng'ombe thini wa Kajiado West. Tuma hau twathi Kajiado Central tukite several water pans na kuo na cio water pans turathoroganya mwitagwo feedlot. Feedlot ni uteithiriria gwika irrigated fodder niguo riria gwatukorwo na kiangazi mifugo igakorwo twina irio cia mifugo excess igaseveria kwina kiangazi. Inoro shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Athaki a muthako wa taekwondo kaunti-ini ya Kajiado ni makongoire miaka 70 kuma hindi ria muthako ucio wambiriirie na njira ya kuhanda miti irima-ini cia Ngong'u na maugite makinyaniire mubango ucio niguo guthaitira maria maturigiceirie rondo mwe na kuhurana na maruru ma ucenjia wa riera guku bururi-ini. Mwandĩkĩti wa Cuka wa Kĩarie atutirihire na riboti iyo. Irima-ini cia Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado ni kwa athaki aya muthako wa taekwondo mekinyitie mari na itanya ria kuhanda miti ari njira ya ukungwiri wa miaka 70 kuma riria muthako uyu wambiriirie. Ni celebration ya taekwondo ile siku ambayo ilizaliwa saizi imefikisha miaka 70 kwa leo, na uonga sisi tunafanya ku-celebrate kwa kupanda miti, tunaweza kutengeneza mambo ya climate change. Ndio maana tuko hapa kwa kupanda miti. Tumeweza kujumuika na Kajiado mzima wenye ambao wanafanya taekwondo na wazazi pia kukuja kutujoin pamoja. Oho mataririe moguni maria monete kuri ciana ciao kuma ciambiriria guthaka muthako uyu, kwa sababu watu wengi wa shule yetu walikuwa na indiscipline, sasa wako a bit disciplined. Wengine walikuwa na health problems, tumeona wamekuwa a bit strong because of the exercises they do, and also wameweza kuinteract na watoto wenzao. Uhuthiri wa taranda kuri ciana ukoretwo ugikirirwo muno kuma mutaratara wa mathomo wa CBC wajia kunyitithio thing'a, na uguo makoria thirikari kuhe ciana mweke wa kuihuthira na njira iria ibatie. Kwa serikali ningesema ni ukweli, kuna watoto wengi wako na talent na si taekwondo peke yake. Kuna other talents yenye tumeona kama drama, music, gymnastics yenye nimeisema pia, and I'm really encouraging watu wa government watu support sana. Ngiricotera Inoro FM kuma Ngong'u Geto wa Cuka wa Kĩarie. Inoro hwaini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Murimi wa waru riu withemane na mbegu cia kuhanda itakinyaniire ikiro niguo ugie na urimi wina riri na ugie na magetha mega. National Potato Council of Kenya niyo NPCK ni maroria arimi othe kwiyandikithia na Viazi Soko platform niguo magure mbegu hitukie cia gikiro kia iguru, fataraitha na indo cia urimi ta ndawa kuma kuri endia aria mahitukitio. Tigirira ati ngunia iria wagura ya waru ina lebo ya KEVIS thiini na ina lebo ya ruri rwa thirikari. Tigirira ni waheo rithiti wagura mbegu no mige hamwe na lebo ya KEVIS iria kuruta ngunia-ini nginyagia muthia wa kimera niguo ngigia na mateta mahote kurumirirwo. Gura mbegu kuma Viazi Soko platform tukurehere nginyagia hau hanyu. Hura *483*331# wiyandikithie kana ucerere npckviazisoko.com. Ungikorwo na kiuria o giothe kigie wagiriru wa mbegu ciaku hurira KEVIS kugerera 0709891000 kana NPCK 0799739578. Ino nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga ndeto ciothe kĩhinyio cia mathako, naruo rwĩmbo rũtindaga ithako nĩ kwagĩra na no hĩndĩ tũrambĩrĩria. Wĩharĩrie biũ nginya meciria-inĩ maku tondũ nĩ ihinda rĩa kwanduka na Cohi wa Ithabethi o haha thĩinĩ wa ceceni ya Inoro FM.
no wende gutwara biashara yaku gikiro kiu kingi, no wende kwandandura biashara yo yaku, tathikiriria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Riu mari na ofa ya mwanya kuria huri yothe ya biashara kana andu mangenda kugura Toyota Hilux ni undu wa matumiro mao ma o muthenya. Kumenya ciegie Toyota Hilux kuma Sifao Mobility, nyitanira na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Wagacuguna nike wandokera rucini umunene hena cabaci wirigite guka nacio iwanjirite ni cia mutu uriku atiriri we worio cabaci koterega kunyua curu ndiraheire aciru haha maramaka ati ucuru wakiorio curu gwakwa mundu gwitwo Wangari atangikiria ngime ngitiga ya mutu wa soko ati soko kuria gwa Capwell Industries ri mathondekaga mitui itiganite wa cabaci wa ngima wa curu igetwo soko nigetha umenye ici nigetha nayo tware thiri gwaku ri rucini kuma kiroko tukihagaria o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya Friday ri reke ngukundia ici cia soko mutu ni soko more than just a meal ni soko more than just a meal mutu ni soko Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimo tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega ni wiguite cia Amito 5.7 WDG ni wiguite cia Arena Fixa Top ni wiguite ginya cia Azaton ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kulose ukicheza games za casino kama vile Aviator, JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games tawala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviator, JetX, Aviatrix na games zingine mob ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Inoro FM turi gwataniro na Galana Petrol Station. Niturakuria we muikari wa Nyahururu na matura mana marigiceirie muthenya wa Jumatatu ya tariki 14 niturahingura kinywiro kero kia maguta kia Galana. Muthenya ucio wa Jumatatu nitugakorwo na gift vouchers kuri andu magakorwo mekinyitie maria mbere. To uguo tu niturina iheo ingi mwaki ni ukeyumirio cemane na tangathi Inoro FM Jeff Kuria Wambui wa Githongo no canjamũrwo ni DJ Mark George Msapiri. Gĩũke tukihingura Galana Petrol Station kuria Nyahururu taoni Jumatatu ino nitucemanie tene. We shabiki wa muthako wa mubira wa maguru wa EPL na ni utuire wiririirie gucemania na athaki aria wendete. Guinness riu ni marakuhe mweke uyu amu ni maragucerera kirabu kia hau hanyu guguteithiriria uria ungigia na mweke wa kwirorera mbitika ici na njira imwe kwa imwe. Niguo umenyeriria Guinness maracera kirabu kia hau hanyu na uria ungigwatira tigiti wa kwirorera mbitika cia EPL na njira imwe kwa imwe, thikiriria tabarira cia Inoro FM weekend ino. Njohi ndekererio mundu utakinyitie miaka 18. Unyui wa njohi ukirite githimi ni ugwati kuri ugima waku wa mwiri. Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari o kene moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shukuru Mola kanijalia mrembo wa sura hadi tabia na kila sababu ya kujivunia yani kila kona umetimia, napenda manuka tukinukia, ukinigusa ndo nazimia
tupae kwenye kiota tukakae mimi nawe, uje nikubebe washangae kwenye uchungu wakazae, tukicheza kuchekuchi na hotae mimi nawe, unakula pia wala huna fito, chuchu za kunitoa majicho hata uvae gunia, bado uko simple unapendeza, shepu sinia kiuno kijiko, chumbani wanipa madikodiko, kifungua koki yani ni mafuriko, umeniweza uma baby te amo, te amo, uma baby te amo, te amo. Sabes bem que tu és a única metade de mim, metade de mim, mon amour. És destaque de todas as rosas que tem no jardim, no jardim. Essa forma você é louca, me deixa com água na boca. Quando toca, meu body fica no lume. Vamos pra mamá, pra papá, por fazer essa menina, menina mais linda do mundo. Exata choco, choco, que me tocou, a mamacita que me tombalou, que me tombalou. Exata choco, choco, que me tocou, a mamacita que me tombalou, que me tombalou. Uma baby te amo, te amo, uma baby te amo, te amo. Utamu wa asali najilamba tu na kupoteza misizani. Twende Zanzibari kwenye marasha karafu, tukale na pweza forodhani. Yani kama ndege na wanaye, tuogele na tupae kwenye kiota tukakae mimi nawe, uje nikubebe washangae kwenye uchungu wakazae, tukicheza kuchikuchi na hotae mimi nawe, uma baby te amo, te amo, uma baby te amo, te amo. Oya saruru etagwatea umo rwa mundu gwitwo Rayvanny. Very nice. Rugitwambiriria tabarira ya muthenya wa umuthi, tabarira tingi ni kwanduka. Good morning. Baroro ati good morning. Niki ni good evening. Nikumenyera kuruta wira kiroko gia tene riu maundu magaikorwo magigithii uguo, no ningi gutiagaga. Karibu sana. Rwimbo rwi haha rurandirikania uria mundu ainaga kama ndege na wanawe. Asante sana. Hatiri undu ungi ndaingira ni tabarira ya kwanduka, na kwanduka ya umuthi ni ya tariki 12 mweri uyu ni wena mwaka ni wa 2025. Guku na kwiti kungi ni session iri ya hurani muno bururi uyu wa Kenya, session ya Inoro FM. Karibu sana. Nie nani njitagwo General Shohi wa Ithevethi, ngakena na ngacokia ngatho ona muno ni gukorwo ngigukora na ngakora wi mundu murore wega ni Jehova. Tugutiganite kiroko no riu ningi ndina mayu mangi magugutwarithagio ro uguo, nake Ngai agikorwo agitwika wega. Karibu sana. Ngakunyita ogeni na ndirehoka we wi thayu nigetha tukorwo tugitwarithania thiini wa kindu gwigwitwo kiharo giki kinene gia kwanduka. Karibu sana. Unatuthikiriria we mwena gani?
22989 ũngĩingĩra kũu nĩ ũgũtuona nĩ tũkũmenya ũrĩa maũndũ magĩtariĩ. No ningĩ ũkĩririkane atĩrĩrĩ atĩ wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ona kwĩrorera live nĩ tondũ kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page, Facebook ya Inoro FM twĩ live, kũrĩa YouTube ya Inoro FM twĩ live, na ũngĩenda kũingĩra kũrĩa TikTok nĩ kũrĩa kwa @Inoro FM, no ũgerere nginya kũrĩa kwa X harĩa ha @InoroKE, kũu guothe ũngĩhota gũtwarĩria maũndũ megũikorwo me mega biũ. Karibuni sana, ndenda tũkorwo tũgĩthiĩ wega, tũgũkorwo nĩ ũĩ by the way tũkoragwo tũkĩambĩrĩria kũrĩa icagi-inĩ, no nginya tũingĩre ground, na nĩ ũkĩũĩ no nginya tũkorwo twĩna ageni nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga maũndũ maigana ona. Ũmũthĩ tũramũrĩka kaunti ya Kiambu, mũbira wa Kiambu ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Tumurikite muno county ya Kiambu County. Ni ukuririkana nitwiriga gukorwo twina ithurano cia anene a kiama kia FKF, na tugigitua na tukirora wega andu magicagurana gugikorwo no atongoria nginya mweru thiini wa gikiro kia national kuria twakorirwo twina atongoria ero. Riu kiuria kinene ni atiriri kuria grassroots kuria ground ri jesi ni ngenu, jesi rauga atia kuria ground ri anake ni marona mogaruruku kana kurathie na njira etari atia. Ndeto ni tugukorwo tukimirora wega na tukumirora twina anyiti itemi o undu umwe na anene a irabu kuria Kiambu. Muthi twina chairman wa FKF kuria kundu gugwitwo Kiambu County etagwo Mr. Danson Mwangi. Ni tugwikwo twinake ikiuga ni kwihanda thaa 11 no mbere nene ndenda twambe tukirania matura ma kuria ground. Tukwambiriria na kia kuria Kirinyaga County. Ndenda gukorwo ngicarania na mundu gwitwo Johnson Mureithi nigetha akorwo agitumenyithia ni atia guikaire weekend ino ina maundu maingi muno mathako-ini maria marathie na mbere. Kwina vaino ya Kenya Cup, kwina ki ni maundu maingi muno kana ni bitika nyingi muno irathie na mbere. Andu utegukiriganirwo ati nginya kuria thiini wa ligi ya Ngeretha bitika no irathie na mbere. Tariu Manchester City ni makorwo marikia gukorwo magithaka ngucanio yao oro riu. Koguo ni tugukorwo tukirora maundu macio mothe tugukorwo tukimaigirira ha tumarore wega. Gitikire tutwarithanie nawe 22989 tukorwo tukiaraniria na menye kana thikiriria na menye wega maundu uria mageikarite. Karibu sana, jitagwo General Shohi wa the Fed na ni thaa 10 na ndagika 29. Good evening. Na Kenya bejarania na mundu gwitwo Johnson Mureithi abe tumenyithie Kirinyaga Sub County League irathie na mbere na njira hana ati. Chuchuza kunitoa majicho hata uvae gunia bado uko simple unapendeza. Shepu sinia kiuno kijiko chumani wanipa madikodiko kifungua koki yani ni mafuriko umeniweza. Oh my baby te amo, te amo. Oh my baby te amo. A única metade de mim, metade de mim, mon amour. És destaque de todas as rosas que tem no jardim, no jardim. Essa forma você é louca, me deixa com água na boca. Quando toca, meu body fica no lume. Vamos pra mamá, pra papá. Aya, ogethia na mbere na gucarania na mundu gwitwo Johnson Mureithi wa kuria kundu gwitwo Kirinyaga
nigetha akorwo agitumenyithia ni atia maundu magikaire. Reke ngoririkanie ati ndina mbia, ndina kimanjika kiega muno ni ndanengerwo ciringi 100,000 Kenyan shillings kuma kuria kwa Rembesha Maisha. No mbia icire tondu twina mathaa manari, reke ndicigayanie maita matano. Yes, ndicigayanie o maita matano matena matano, ciringi 20,000 na kiria nie ndirenda wike ni ugure tigiti waku. Wona wathie haria ha Rembesha Maisha ugure tigiti waku haria ha paybill number ino ya 525241 account, wikire kiugo Inoro na gwe tigiti ukorwo ukigura wa ciringi 100. Weka uguo ithaa riri ni ngukorwo ngikunengereria ciringi 100. No ithaa ciringi 20,000 20,000 Kenyan shillings. Ithaa riu ringi otaguo ria mwisho ri tunengere andu eri o mundu 20,000 ni hega hau iguna he sawa. Ndenda uthie haria paybill number wikire 525241 account, wikire kiugo Inoro tigiti ugure wa ciringi 100, maundu maku makorwo me sawa sawa. Yes, koguo ambiririe kuhangana na ici cia ithaa riri ni tondu ikiuga ni kwihanda thaa 10 na ndagika 59 ri we ugukorwo wina indo ciaku. Oh yes, so tugithiaga na mbere reke njarie nawe muikari wa Nyahururu na matura maria marigiceirie kuria kundu gugwitwo gwa Kibathi, muikari wa kuria Manguo, muikari wa kuria Kosaiti, muikari wa kuria kundu gugwitwo atia kia Maina, kuu guothe tathikiriria riu nitukureheire kinywero kieru muno kia maguta matheru na magikiro kia iguru gite Galana Petrol Station. Tathikiriria Inoro FM tunyitanire na Galana Petrol Station, niturakurehera kana nituragwitira we muikari wa Nyahururu na matura maria marigiceirie na tugakuria na gitio keyumiria muthenya wa Jumatatu ino. Niki ni Jumatatu ino ya tariki 14 mweri uyu wa kana, nigetha tukorwo tukiruguria kinywero kieru kia Galana Petrol Station. Nwanyita uhoro ucio ati ni Jumatatu Monday ino ya tariki 14. Wona wakinya kuria kundu gugwitwo juma kuria Nyahururu ri ukaharia kinywero giki kieru kia Galana Petrol Station, tugakorwo tukikungwira kuhingura kinywero giki kieru kia maguta kia 65 kia Galana Petrol Station, na ni kwambiriria thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo hau twina kiriko, we wona we yumiria hau maundu magakome sawa sawa. Tutiroka moko matheri na twina ndeto njega makiria, atwarithia a boda boda na atwarithia ngari. Wona wekira maguta ma ciringi 500 imutwarithia wa boda ugakorwo ukinengererio voucher ya ciringi 500, na we ndereba wa ngari wekira maguta ma ciringi 2,500 ugakorwo ukinengererio voucher ya ciringi 1,000. ni ukeyumiria na ni ugacemania na atangathi nguthi a Inoro FM. Jeff Kuria ari kou, Wambui wa Githongo nake ni agakorwo kou, naguo mutukanio ni wa DJ Mark George Msapiri wa Pinduru yake. Riu andu acio magakorwo me kou, na mwagoti ungi ni wa kuhingura kinywero giki kia Galana Petrol Station kuria kundu gugwitwo Nyahururu. We muikari wako ni ukeyumiria, reke tukungwire ona tucambikire gakenge gaka ka 65 ka Galana Petrol Stations. Ni thaa 10 na ndagika 35. Ndirenda gucarania o ringi na mundu gwitwo tumwitaga mundu gwitwo Johnson Mureithi, akonda muhurira ndaigua kiaria na mundu ngidamenya we. Aya, reke tucaranie nake o ringi. No nawe ukorwo ugithie kuria kwa Rembesha Maisha, paybill number 525241 account name, ikira kiugo Inoro, tigiti ni wa ciringi 100, na ningi ukinyandikira unjire urathie na mbere na gututhikiriria wi mwena gani kuria gwa 22989 wanyandikira ndumiriri yaku hau, maundu magikome mega ovio. Jace wa mama bahati tena siana sito sikoten mami nye daddy nyeta woko bonye wedo my daddy nyede ni kwede koni arata ito nyede ni kwede tukone fafa na maito wendo haku uhea gikeno todo niwe goro yakwa
aya rũrũ rwĩtagwo nowe switi rwa mũndũ gwĩtwo Bahati Mainĩte na Joyce wa mama na mũndũ gwĩtwo Johnson Mũreithi mĩtambo-inĩ. Mũreithi mũndũ ũcio kwerwo atĩa mũndũ ũcio gũtĩna ũru brother? Aha, Kĩrĩnyaga mwatũkĩria kĩ? Kĩrĩnyaga gũtĩna ũru no mbura nĩrĩikara ĩkiuraga icigo rĩngĩ gacoke kura yothe gũkũndũ guothe no rĩu nĩ kĩũrugarĩ kwĩna gũkũndũ kũraura na kũrĩa kũngĩ gũterura ũtũcia kĩnyitana gũkũra kuothe no ndĩkĩrona gũkũ mũcere-inĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere na gũkũ thĩinĩ andũ no mararĩma mũcere. Andũ nĩ mararĩma mũcere rĩu nyamũ ĩngĩ twĩtaga double crop. Atĩ double crop ĩyo nĩyo tũkũragia ihinda rĩrĩ. Aya ĩyo double crop rĩu nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ kĩega? Gũthiaga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo na hĩndĩ ya kũgetha mũcere. Warĩkia kũgetha mũcere December nĩ kũgĩaga gũcoka gũkaya mũcere ũngĩ wĩtagwo wa mũcoka. Mũcoka rĩu nĩ mũcere ũrĩa tũratemete watema kũũtema ũgacoka nona wacoka tũkaũketha o rĩngĩ tũkaũkũria tũkaũketha tũkawĩta mũcoka. Rĩu kwagemete ihinda rĩrĩ tondũ tũramenya tũkabanda mweri wa kanana kwĩna maĩ. Rĩu kwage maĩ ũkabanda double crop ĩrĩa tũbandĩte rĩu nĩgetha ũkorwo ĩkinyaria mweri-inĩ wa kanana ũkorwo temetwo nĩgetha tũthiĩ rĩu main crop. Iyo nĩyo rĩu tũrakũria rĩu tũramĩta double no kuna main ĩgũcoka yũke mweri wa kanana nĩgetha ĩcoke gethwo December. Rĩu koguo mũcere rĩu nĩ through out gũkũ kũrĩa mendaga double kũrĩa angĩ matendaga mageterera ũrĩa main na kuna ũmenye after ũcio ũretwo wa mũcoka ũngĩkorwo ndũrenda ĩyo double crop nĩ kuna ũngĩ ũcokaga rĩngĩ rita rĩa gatatũ ũkawĩta matira. Nĩ rĩu no ũkorwo wakuo matira na kuna angĩ mathiĩte double crop. Nĩ ndaigua mũndũ acio no nginya ũrĩhĩre tũrĩbaga maĩ. Tha icio iria ikoragwo gũkũ mũno thĩna nĩ maĩ. Ũrĩba maĩ nĩ tũrĩbaga maĩ no kĩrĩa twendaga barabara nĩ ciathũkire. Rĩu igua ciathondeketwo hĩndĩ ya ũkoroni itirĩ ciathondekwo rĩu koguo nĩkĩo tũrauga tũthondekerwo barabara tondũ mbeca ciothe tũrakĩrĩwa igĩthiaga kwa e-Citizen itiracoka nona itiracoka gũthondeka rĩu maũndũ nĩ maingĩ gũkũ na tũragũra mĩbira. Nĩ ndaigua mĩbira ĩrathiĩ atĩa? Mũthenya wa rũciũ ta mũtuo gũkũ Kĩrĩnyaga mbeũ njĩthĩ nĩĩgakorwo ĩrĩ ibaro-inĩ. Tũkĩambĩrĩria na kĩbaro gĩa mwena wa Kĩmbĩmbĩ thĩinĩ wa ligi ĩtagwo Mwea Super League. Timu iria igakorwo ikĩingĩra irĩ cia mbere nĩ timu ya Mathanga United ĩkĩbũrwo na timu ya Shining Star. Icoke ikorwo igĩcokerwo nĩ timu ya Mafans ĩkĩbũrwo na timu ya Gacatha. Timu iria ikarĩkĩria thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ gĩa Kĩmbĩmbĩ nĩ timu ya Kĩmbĩmbĩ yenyewe na timu ya Ngurubani. Ũguo Kĩmbĩmbĩ na advantage tondũ ĩgakorwo home ground ĩna ngita kĩbaro ona macambĩki no makorwo makĩrĩo maingĩ. Kuma bau o gũkũ Mwea constituency thĩinĩ wa kũrĩa Rice Mill nĩ ũgakorwo na mũbira wa volleyball na ũkambĩrĩria mathaa-inĩ ma kĩroko. Timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra mbere ward nĩ timu ya Mũthigiti na timu ya Ngurubani. Timu ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩũkĩte kũrũgamĩrĩra wandi ya Mũrindũko nĩ timu ya Ikurungu ĩgakorwo ĩgĩthaka na timu ya Antifathers. Timu ĩrĩa ĩgakũrũgamĩrĩra Nyangato ward nĩ timu ya Kutus na timu ya Kĩthirĩti. Kũrĩa kĩbaro-inĩ kĩa Mũkũi Primary kuna ligi ĩtagwo Upper Kareti Super League. Gĩkĩ nĩ kĩbaro kĩrĩa twaragio ũhoro wakĩo gĩkoragwo gĩ kĩinamu. Rĩu arĩa makĩingĩra mbere magĩaga advantage tondũ kuna ngoru ĩmwe na wa east kũrĩa riũa yumagĩra na kũrĩa gĩthũagĩra. Arĩa maingĩraga mbere mwena ũrĩa wa riũa yumagĩra ĩgũraga ĩno ĩngĩ mbao ĩkĩinũka na ngonia tondũ kĩbaro gĩkoragwo kĩinamu na nĩkĩo mafans itaikaria gũkũ matũra moragia atongoria gĩcigo gĩkĩ mathondeke kĩbaro gĩkĩ nĩgetha makoragwo merevu ĩmwe. Rĩu nĩ kĩinamu rĩu koguo ũngĩingĩra arĩa maingĩra mena maciũrĩ ya mbere matandĩkaga timu gakuĩ mbaũ igana nĩ kĩinamu nĩ ũndũ ũrĩa kĩinamĩte kĩinamĩte kũinama
riu thini maracokerie kibaro kiri marambite kuma makinjira mareto niguo thondeko no gitina thondeko no nginya magaricoka kibaro thon mateo guikara uguo timu iria irega mbere iriga korwo ikingira thiini wa kibaro giki mathaini mathainya ni timu imwe ireto Ngorotikos irakorwo kibura na wazee wa kazi ndakwirire ritwa rigwetagwo nigetha ripote kumakia o toria kaguyungira twira ritwa wazee wa kazi ile wazee wa kazi na ngorotiko timu iri gakorwo ikiingiria cia Green Young Talents ingira na timu ya Kiangwa Sister Nyanya Rangers ikiingira na timu ya Mukango United na timu iri gakorwo ikirekiria thiini wa kibaro ikine timu iyo ikine ta Chelsea na Kiangwa Township kuna timu igoka kwirorera nigetha ikorwo na itabota guthaka na timu ici koguo ikorwo ikirorera no ikorwo igicangiria mweno toria wonaga mafans ma Arsenal ni makenaga Man City ngigira ni kubura maniu uri kuna timu igakorwo cia kurestiro ucio kirora muvira nigetha ikabota gukambiria na ici ingi kore no kete ni timu ya State Paris Gidoine United ona kiboko yao na Ture FC uririkane kuna ligi rathi na mbere kuifinda riri ile sponsored ni governor wa Kirinyaga itago mingi murenya wa rucio thiini wa kibaro gya Kagio timu zakorwo ikivura timu cia kuma mwena wa Mwea West na timu cia kuma Ndia koguo timu iri kingire cia mbere thiini wa kibaro giki ya Kagio Primary ni timu ya Irrigation ivura timu ya Ng'ombe FC Gitoine ingira na timu ya Muslim Young Eagles ingira na timu ya Komboine nayo Kathaka ingira na timu ya Kagio hiyo ni Puru D na Kupuru C ino wa gicigo kia Umbuge gya Gicugu magakorwo magithakira kuria General Kasam ya Nyaga na igakorwo ikingira iri cia mbere ni timu ya Umbis ivure na Karote FC Kathunguri ivure na timu ya Githore Jubilee FC ivure na timu ya Falcon Kaso kutoka na Oti Bullet ivure na timu iwekine ta Mukuba o kou ni wakorwo na ugakorwo githie gutiri muvira kuna mivira gakorwo githie na mbere kundu gutiganite no wa ni mutu abota gukorwo tukimakinyira koguo gutira makanyakana ni wakorwo na mbura kana gutigakorwo no mbe unjithie gakorwo ibaro-ini urikane ngwiraga ibaro imwe ikunde unjithie meingiraga ta giki kinamite makaruta kanyamu nigetha makabota gwesponsor gukorwo magithaka ngucanio icio makabanga ngucanio icio ni wakamenya maita maingi gukaga rira utetu ukanire ukona t-shirt mo kamagatigiro magathaka namo no rira matari nando makuma sponsor magathie makaruta kibao ngeti ukaingira mugacoka icio mugakusanya mukareba rifari the same case wataguku kimbimbi kuria muvira wakorwo muthenya wa rucio good otherwise county ya Kirinyaga itari uguo ikareti uguo niguo ndeno kumuseria na kumugamba ciura ni wanjirire tugoka tuthie mugamba ciura tucoke tuthie kia ngoma na kia ngai tukambiria mugamba ciura thire bau murinduko ruba murinduko tukire na aba muratura tuthika ngai tuthikia ngai tuthikia ngoma athunguri tuthikia kagumo tari na ku mazina no marito mothe na nginya tukinye kiande kwa thiagi ya thome good koguo the ni turiuka ona mugure no wokage mbere tondu erutha-ri by the way no ka nigetha ugiuka mati nigetha ukabota agutware matura macio agakorwo ndiaka ndwara ari we tukira mucere-ini tuthinginya kabui-ini kibera Kirinyaga ikoragwo kira kitu gukabwa umucere ku tikacha unjui ndanginya kibaro kia ndege ni gukoragwo ndaiguire ati guikia mbuthi ni gwika atia Kirinyaga ati ni kuhanda mucere kubura mbuthi ni kubanda mucere ati nyuma mbuthi na mucere tu guikia mbuthi mundu tubandaga na thutha mundu acokaga na thutha riu nikuo guikia mbuthi umenye ni kamucere karia unyitite na njara ugakorwo urakagura mai-ini chapa uguo mundu acokaga na thutha uu ni gukubura mbuthi thank you na guikia mbuthi ni buthikaga na riri
guikia ryo enda kuruta kiugo kana ugithatera na kiundu fulani no guikia mbuthi ni guikia mbuthi na aba ni kubura mbuthi. Thank you Muriithi, asante sana, ugienda ihinda riega. Ndindi ukaubundithia maundu macio ndina kuu. Asante. Thank you very much. Good. Acio etagwo mundu gwitwo Johnson Muriithi kana mundu ucio na ndo ucio agitumenyithia uria guikaire kuria ground na agakorwo agitwira maundu ni mega. Rigi no irathie na mbere Kirinyaga na kwina mbura na no akigwa ria maundu magitarie kuria ungikorwo ugithie kwirorera ngucanio icio weekend ino. Ndugagiikare o nyumba oro uguo umira, thie tigirire ni wagika atia, uthie utigirire ni wakorwo ugikiona game uria nake marathie na mbere na gugikorwo magithaka. Thaa ici ni thaa 11 itigitie ndagika 13 na nikuga no turathie ithaa riri ringi twina atongoria a gabira kuma kuria Kiambu. Atongoria gabira kuma Kiambu nio twinao na nitugukorwo tugikienda kumenya Kiambu kurathia atia iko aje kuma utongoria mweru wa gabira wingirire ri hena mogaruruku maroneka kana ni namna gani timu ni iraigua ta iratongorio na njira iria yagirire. Ndeto nitugukorwo tukimiuria koguo wikare ro hau ni maundu mega muno membere 22989 na kuria kwa Mpesa Maisha ndukariganirwo guthie kuo ugure tigiti waku wikare wi na indo na maundu maku mokeo makiri wega biu. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. We mwega wega muno nie njitagwo Muswe kuma kwa Inoro. Ngwendaga kwaraniria na Dennis. No cio Dennis, we mwena uriku? Kiruguya. We Kiruguya mwena uriku hasa? Prison kundu gwitagwo Kimande. Haku ni Kimande. Andu magwitaga atia? Manjitaga Mukiri. Riu Mukiri ni wahotana ciringi milioni 3. Ngai ni mwega. Urutaga wira uriku? Chief. Ukoragwo uri chief? We sifo wako? Kimande. We Mukiri ni we sifo wa Kimande? Assistant chief. We akiri we assistant chief wa mbere kuhotana milioni 3. Ngai ni mwega. Riu sifo Mukiri ri tageithia mundu umwe na kuu kana andu eri? Ningukeije my wife Naivasha. Yes. Na masibu mothe ma Kirinyaga ndimere magerie pesa ni yama hata najua kwenu kuria kangima. Nimefanya kazi sana huko Ngirigasa. Wari Ngirigasa? Ndarutaga na Tropico. Warutaga na Tropico mwena wa kahua? Ni yego. Koguo andu marimera ni moi Mukiri Majoi Maina. Riu wauma kuu niguo watwikire sifu? Ni tugukibanga na uria tugucamania Ngai akurathime. Asante. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mpesa Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Sikiza kuna mahaba, mahaba, mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha. Ni nemo kiona hema, mapenzi yanachosha yanafuja raha. Nafsi yangu inasema bora nimpende tu aloniza. Uchungu wa kulia daily, mapenzi alinifanya nisile. Sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha, no. Uchungu wa kulia daily, mapenzi alinifanya nisile. Sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha, no. Mwenzako mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka, yeah. Mimi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, nimefufuka, yeah.
Wedada Mr. mgeni alishanikaba, mapenzi yalinikausha. Natamani kuwa single, ila na upwiru unakabako. Mabinti wenye vifunda, au ndio mi wananitoa roho. Na siri tu ya jambo lile, ni kama chakula lazima nile. Mi mbovu sana jambo lile, na ufundi wa kutosha. Na siri yake tu jambo lile, ni kama chakula lazima nile. Mi mbovu sana jambo lile, na ufundi wa kutosha. Mwenzako mi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, yalinitupa, nimefufuka, yeah. Mi nilikufa, nikazikwa, nikaoza. Mapenzi yalinitesa, nimefufuka, yeah. Ocio tumwitaga Ali Kiba, rwimbo rwitagwo Mahaba. Kada ĩno nĩ ya kũrĩa TZ, rwimbo rwega mũno mũno mũno, na tũkinyĩria rĩu thaa 11 tigĩtie ndagĩka 7. Good evening, thengiũ mũno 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 mũno. Na weekend ĩno ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno. Kwĩna ngucanio ciragĩthiĩ na mbere cia gĩbũrũri cia mathukuru. Term 1 games nĩ irathiĩ na mbere kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombatha. Kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ, nyarari cia Butere Girls nĩcio cihotanire thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa mbĩtĩka cia basketball, na nĩ thutha wao kũhũra nyarari ciĩtagwo Kaya Tiwi na pointi 76 kwa 53, na Vihiga High School nao makorwo makĩhotana gĩkĩro-inĩ kĩa rugby 15s. Ĩno nĩ rugby ya athaki 15 oro mwena. Nao Moi Girls Kamusinga makorwo magĩkua gĩkombe kĩa handball mwena wa girls. Mbĩtĩka icio irathiĩ na mbere kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombatha, na no ngũthiĩ ngĩkũheaga maumĩrĩra o ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Then kuma na mbĩtĩka cia kĩndũ gĩgwĩtwo trials kana gũcagũra timu ikereka rĩa Nairobi ya World Athletics Relay ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyayo Stadium. Ũguo nĩguo gwagĩtinda, nĩ tũgũkorwo tũkĩona maumĩrĩra macio o ũrĩa megũkorwo magĩtũkinyĩra tũgĩthiaga na mbere. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ kwĩna mbĩtĩka nditũ mũno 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 mũno. Andũ arĩa mendete gonya, nĩ kũrĩ na mbĩtĩka ciĩtagwo kana mũthiũrũrũkano wĩtagwo Kenya Cup. Gonya ya gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo nĩ ũmĩbuatĩte nĩ ũĩ, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Kenya Cup, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Enterprise Cup. So Kenya Cup, imwana cia Kabras nĩo makoretwo yani makĩhota ngucanio ici ihinda kwa ihinda. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũcemanagia na imwana cia Menengai Oilers cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyaikuru, na Kabras mahotete gĩkombe gĩkĩ maita rĩu makĩria, ngwĩciria nĩ maita maigana, maita 4 kĩbũrũrizo, na maretha gĩkombe kĩa rita rĩrĩ magĩcemania na imwana cia Menengai Oilers. Ngucanio ĩrathakĩrwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kakamega Showground na kũndũ gũgwĩtwo Kakamega Showground. Kũu nĩkuo ngucanio ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthakĩrwo. Kwambagĩrĩria already ngũciona nĩ ndĩku, nĩ maumĩrĩra macio ndĩrageria gũkorwo ngĩcarania namo tondũ ĩkwambagĩrĩria thaa 9 cia hwainĩ. Koguo kwambagĩrĩria thaa 9 nĩ kũmaanisha nĩ kĩrĩ ndĩku. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcarania na maumĩrĩra macio wega, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ona maya ma ngucanio ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo Term 1. Tukwenda kũmenya mũbira nĩ amahotire, tukwenda kũmenya nĩ amarĩkirie marĩ harĩa mbere. Ndeto ĩyo yothe nĩtũgũkorwo tũkĩmĩrera wega o ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere. Koguo no ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra harĩ ha 22989 na ũkĩnjĩre ona ngucanio cia kwanyu gĩcagi irathiĩ namna gani. Rĩrĩa ni Bashawazi Mamane ndamuona. Steve Touch nĩ andũmĩra mbĩtĩka cia kwao kũrĩa Giraudi,
tugukorwo tugicirora cia Murang'a County League, tugukorwo tugicirora wega. John Muthaga wa kuma Kiamatheri Githumu, good evening, kwero atia kuhora wa muyo nake ndamone Jafine arauga tuna kupata loud and clear. Kanyoro wa Tiboro wa thengio muno, ona David Gitonga thengio muno mudogo to Kahiga wa kuma Githabai ona ke mitambo ine muno. Cyrus Gishira ndakuona, thank you. We urathi na mbere na gututhikiriria, we urathi na mbere na gukorwo utushagurite, tunakupenda zaidi, nitukwendete muno na thengio ni gucagura Inoro. 22989 thengio muno ni gukorwo cagurite Inoro na ugagitwandikira ginya ndumiriri yaku. Ndona Frozi wa Irimu wa Karaji, thank you very much. Ona wenda kuona ona mundu gwitwo muthuri gwitwo Roja wa Nyamari kuria Stanley Starehe Butchery kuria mwena wa Karatina, mwena wa Kagwe mitambo-ine muno. Frozi wa Irimu wa Karaji, asante. Nenda kuona ona niguoneta muthuri gwitwo riri Shege wa Step alikoria Cocoa Beach kuria Florida USA mitambo-ine muno nake ni aratuthikiriria, thengio muno. Hena muthuri gwitwo Jimmy wa Gatanga onake mitambo-ine muno ni atuthikiriria kuria kundu gwitwo Gatanga. Salimika sana mheshimiwa na ukigeitheke muno kuria mwena wa Gatanga. Ni dona ginya mundu gwitwo Anmaina, asante sana. Luse watu wana Shoshoendo onake ni ndamuona mitambo-ine muno. Aya ni aria amwe marikitie gukorwo makiingira kuria gwa 22989 na o mundu agakinjira ni akiingirite uhoro ucio gaikorwo wi sawa na John Kimani wa kuria Nyambari rari ni ndakuona, asante. 22989 ndumiriri yaku ni ingire hau na ndeto yo gikorwo i sawa. No kiria ni ndirenda nguririkanie ni ati wina mweke wa gukorwo kihotanira mbia kuria kwa Rembesha Maisha. Paybill number tienge ni 525241, account ogwikira kiugo Inoro. Tigiti ni wa ciringi 100 wana wekira tigiti wa 100 maundu maku na momokeo magikorwo me sawa. Paybill number ni 525241, account ni kiugo Inoro. Tigiti ni wa ciringi 100 maundu maku namo makorwo me maundu marore wega. Riu tigiti ndagika imwe Jeff Muga wa Waithira akorwo agitutemera mari aratuhaririria. Roro ni toguthaka ni undu wa watu wa reggae toko maroro nao ni mekuigua wega ni tondu riu ndagika ino ni thaa 11 na thaa 11 ikwihanda ni ithaa ria Jeff Muga wa Waithira. Jeff Muga wa Waithira agitumenyithia ni atia bururi urathie na mbere we nawe ukorwo ukiingira kuria kwa Rembesha Maisha. Ni paybill number ya 525241, account name ogwikira kiugo Inoro. Ni thaa 11 ihandite wega. Inoro hwaine. Ni shesheni hakuhi na Inoro FM matamo ma mohoro. Anakere anyina omwe kuremwo wao ni afitha wa borithi ni makuire hau thutha wa kifikifiri kumakuite kugothania ngari ya mira iria gutwarithagio na thibidi ya iguru itura-ini ria Jukwa barabara-ini nene ya kuma Embu guthie Meru. Arameoneire maugite ngari yo ya mira muthemba wa pickup ni ikugeragia kuhituka ngari ingi hindi iria iguthire kifikifi yo mwihirito-ini wa barabara na gucungirira ikuo cia arume acio.
na tore mwandĩkĩte mũrĩmi wa Mũgendi aratarĩria aikari a mwena ũcio nĩmakomithĩtio twarithio tarĩ kĩharĩro wa ngari cia mĩraa makiuga nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara mwena ũcio. Anake aya iri na arĩmi a mũciĩ ũmwe marerĩkana gũkua mũtino ũrĩa mũcoku thutha ya ngari ĩmwe mũthemba wa pick-up ya gũkua mĩraa kũmaringĩra mwena wa Njukwa itũra rĩrĩa Kathagĩrĩ barabara nene ya Kumembu gũthiĩ Meru. Twĩtagwo Pius mũtũrĩ wa mwana wa Kathagĩrĩ ũmũthĩ nĩ gwekĩka kĩcanga gĩtatũkenia twĩtatũria gũkũ Kathagĩrĩ nĩruo mũno gũkoretwo atĩ ngari cia mĩraa itiratambũra twarithia kibikibi barabara nene tarĩ gũkororia barabara na barĩa andũ acio matuĩkaga kũbũrĩrwo ngari ya magĩrwo kũrĩa mararĩ na marĩa mũkonode wao marerĩkana marathiĩte mwena wa Chuka kathindari karĩa magũcemanagia na pick-up ĩno yumĩte mwena wa Chuka ĩthiĩte mwena wa Nairobi na yamagira nginyagia Rutere na Kũmaringa gũkũ magĩkua vauvau. Twĩtagwo Nevat Njirũ wa Richard no rĩrĩa nakinya Kathagĩrĩ nĩmeguava kuma Thuci gũthiĩ Kathagĩrĩ nĩvonekana accident gatagatĩ ka ngari ya mĩraa na anake airĩ marakuanĩte a nduthi mathiĩte mwena wa Chuka kana wa Meru. vai marĩtwa nĩ John Njeru nĩ ndereva na nĩ mũture sana nĩũndũ wa ngari cia mĩraa isitoshe icio nĩ ciana cia mũciari ũmwe aciari ao nĩmeguatia nĩũndũ wa ruru magũtuĩka kũhetũkĩra. Karia mwena ũyũ nĩmendekithĩtie thirikari kũbanga mawatho maceru ma kũramata ũtwari wa ngari ino cia mĩraa iria marauga ikoretwo igĩtwarithwo kiundutho na gũcũngĩrĩra ikuũ cia ekari barabararĩ. Koguo nĩngiuga atĩrĩrĩ nĩombue thirikari kwabotekana tafadhali ngari ino cia mĩraa nĩibatiĩ kũbewa mathaa aitha nĩ ma ũtukũ rĩrĩa andũ mataikuo kana ciĩkĩrwo speed governor kana in fact mũndũ eka mavitia magocagĩrwo hatua ĩrĩa ĩrabana mavitia make. Ira nĩngĩũria thirikari nĩrorio ũhoro wa ngari cia mĩraa nĩ iratũnyamaria mũno twĩnje cia andũ itiratũtambũra na nĩruo rũnene mũno ũrĩa nĩngĩũria thirikari nĩrorie ndeto na njĩra ya mwanya no tũvoe thirikari imban ngari cia mĩraa gũthiĩcaga mũthenya nĩ tondũ ngari icio nĩ mbũragu andũ engĩ sana traffic nĩ matũgora rĩu mamenyete ngari cia mĩraa nĩ threat barabarari wito ngvoa thirikari imban kabisa mĩraa kũthirwa mũthenya rĩa andũ maĩbize nimamviraga ũtukũ kana imbano ethiragwo na ndege tondũ maĩ na ũvoti wa kũthiraga mĩraa rĩerari matige kũthiraga mĩraa mĩnyũmũ. Mĩĩrĩ ya anake aya nĩyocetwo na gũtwarwo mochari ya thibitarĩ ya Kĩmĩceni ya Kieni mwena ũyũ wa Runyenje gũkũ ngari ĩyo ya mĩraa ĩgĩtwarwo gĩtuĩro kĩa borithi kĩa Runyenje kuma mwena wa Kathagĩrĩ kũrĩa ndereba arerĩkana amĩteng'eririe nĩguo ĩtikathũkangwe nĩ aikari arĩa marĩ na marakara. Methari ya mũvũro ya Kameme ka Enoro nĩ gĩcigo rĩa bunge kĩa Runyenje kaunti ya Embu niĩ mbĩtagwo mũrĩmi wa Mũgendi. Andũ atandatũ nĩmakuĩte thutha wa gũkuo nĩ kĩguũ kana kũgwa ndemu-inĩ kaunti-inĩ ya Makueni ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mbura nene yambĩrĩirie kuura mwena ũcio na aikari a kaunti ĩyo nĩmatarĩtwo metheme kũringa njũĩ iria ciũrĩte na ikauna nĩguo gwĩthema gũtorio nĩ ũriku wa maĩ. Na mũthenya wa ira mũndũ ũmwe nĩ arakuire kaunti-inĩ ĩyo thutha wa kũgũthwo nĩ ngwa kũrĩa na andũ angĩ ana maratigirwo na nguraro oro rĩrĩ na andũ ana mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa ngari ĩrĩa ĩmakuĩte gũtorio nĩ ũriku wa maĩ. Mwandĩkĩtwo Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Andũ ana mauma ngari-inĩ ya Probox mahonokirio thutha wa ngari ĩrĩa mauma gũthario nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Chamila barabara-inĩ ya Ukia gũthiĩ Mari kaunti-inĩ ya Makueni. Andũ acio arĩa mekuma mwena wa Kaleba magĩthiĩ mwena wa Wote kaunti ya Makueni mahonokirio nĩ andũ arĩa mauma mũkĩra-inĩ wa barabara. Njũĩ nyingĩ mwena wa Makueni ta Kaiti, Muoni na Kiku nĩirĩkĩtie kũihũra na kuna kũrĩa mũingĩ ũrĩtio wĩhũge. Ciumia igĩrĩ hĩtũku thutha wa mbura ĩno kwambĩrĩria kuura andũ atandatũ nĩmakuĩtwo nĩ maĩ na angĩ kũgwa marima-inĩ ma maĩ kũrĩa ana nĩ ciana. Mũndũ ũmwe mũthenya wa ira nĩ arakuire thutha wa kũringwo nĩ ngwa na angĩ ana maragurara mwena wa Kabu kaunti-inĩ ya Makueni. Gavana wa Makueni Mutura Kilonzo Junior nĩ erĩte aikari gũkorwo marĩ cemba kwĩmenyerera gũtukania njũĩ cihũrĩte hamwe na marima ma maĩ oro hamwe na gwĩthema kũhũrwo nĩ ngwa. Kuna wengine pia wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kupigwa na tunaziita lightning na kimombo. Na ninauliza wakazi wa Makueni wakati huu kuna msimu wa mvua wajichunge sana na mito ambayo imefurika ama mvua nyingi ama kujificha mahali ambapo wanaanza kupigwa na misasa ya miale hiyo ya lightning ili tuhakikishe kwamba tupunguze vifo ambavyo vimeripotiwa kufikia sasa. Mvua ni baraka na pia inakuja na madhara. Mwaka mũhĩtũku andũ 40 nĩo makuire kuma na njũĩ kũihũra na kuna kaunti-inĩ ĩyo ũndũ ũrĩa aikari marorio metheme mwaka ũyũ kuona mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio ĩtanyĩtwo kuura nginya gatagatĩ ka mweri ũkĩte wetano. Ngeribo Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau.
Minister wa gitari wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ ateterithitie wĩheani wa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na ngero cia kĩmũciĩ iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Taita Taveta hĩndĩ ya gũtiriha icera rĩake rĩa kĩwĩra mwena wa gĩcũa-inĩ, Minister ũcio augĩte ngero ta cia ũnyitani wa kĩahinya nĩ ciongererekete na njĩra nene mwena ũcio, thĩna ũrĩa augĩte thirikari nĩ kũnyitanĩra na aikari gũtigĩrĩra nĩ watuithanio. This is one of the county that has the highest rates of gender-based violence. Here, cases of rape, defilement, sodomy is very, very, very serious in this county. And even as the crime research goes on to unearth the reasons why it is extremely prevalent in this county, we also know that there is a lot of work to do with the community. Matema mangĩ nona cia handa thinacara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga ndeto ciothe kĩhinyio cia mathako na ruo rwĩmbo rũtindaga ithako nĩ kwagĩra na no hĩndĩ tũrambĩrĩria. Wĩharĩrie biũ nginya meciria-inĩ maku tondũ nĩ ihinda rĩa kwadũka na Cohi wa Ithabethi o haha thĩinĩ wa ceceni ya Inoro FM. Ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM. Nyitanira na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tukaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania, mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ. Ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Horera rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Keno na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o